Gũkũ kũrĩa gũtaumagwo nĩ Inooro TV na tabarĩra nĩ ya uge waku, na uge waku ya ũmũthĩ ĩroka rĩrĩa tũrakũngũĩra mĩaka 10. Nĩkĩo tũrakũnyita ũgeni tũkenete. Ririkana tabarĩra ĩno tũkoragwo tũkĩrora maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa kaunti ciothe 47. Koguo tũkĩaria ũhoro wa kaunti 47 tũrarĩrĩria ũhoro wa bũrũri wĩ wothe handũ warũma. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrĩ na Kate na ageni arĩa tũgũkorwo nao thĩinĩ wa studio, tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ maingĩ megemainie na riboti ya mathabu ma thirikari ma mwaka wa kĩgĩna wa ngiri nĩkĩ gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere. Ririkana ona hau haku nja no tũgũkorwo tũgĩcera ho. Niĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Ikua wa Mboci. Na toguo Ikua agĩkorwo agĩtarĩria, tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ũhũthĩri wa kĩgĩna kuma kũrĩ ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere o hamwe na ũrĩhi wa kĩrĩa gĩtagwo pending bills, na oho no tũgũkorwo tũkĩmũrĩka thabarĩ cia atongoria. Na makĩria mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra itũ tũrenda kũrongoreria tũkorwo tũkĩrora ĩ hihi thabarĩ iria atongoria makoretwo makĩoha, imwe igĩtwo benchmarking, imwe ikĩrĩkana nĩ cia gũthiĩ gũthoma, nĩ ikoretwo na ũguni kũrĩa matũũra-inĩ maitũ, na mathiĩ nĩkĩ macoka nakĩo. Thabarĩ ici nĩ irĩ ũguni, na nĩ tũrĩ na atongoria athure gũkũ, na oho nĩ tũrĩ na mũtaaramu na no tũkĩrĩ na wakiri, nĩ magũkorwo magĩtũteithĩrĩria gũtaũkwo wega ciĩgiĩ thabarĩ ici. Na oho no tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ĩ hihi tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria atongoria amwe magĩkorirwo makĩranĩra hĩndĩ ya kambĩini nĩ makinyanĩirie, na nĩ irĩkũ marathiĩ na mbere gũkinyanĩria, na makĩria rĩrĩ tũrorete kũingĩra kĩmera gĩa kambĩini cia mwaka wa 2027. Na koguo maya no mamwe ma marĩa tũgũkorwo tũkĩrongoreria mũthenya wa ũmũthĩ. Ririkana ũngĩkorwo na kĩũria kana mawoni o mothe no ũkorwo ũgĩtwandĩkĩra harĩa ha 22488 kana ũthiĩ harĩa YouTube no gũtwona Inooro TV. Twandĩkĩre rĩtwa rĩaku, ũratwĩrorera wĩha, na oho ũrũmanĩrĩre na mawoni maku, uge waku, na oho kĩrĩa gĩothe ũngĩkorwo ũkĩenda twarĩrĩrie no ũkorwo ũgĩtwandĩkĩra hau. Ngĩkũnyita ũgeni tabarĩra-inĩ ya uge waku, niĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Nĩ ngatho Kate Muthoni. Toguo Kate atarĩria, nĩ ma nĩ tũgũkĩrora nginya kĩndũ gĩtagwo pending bills, mathirĩ maya ma kaunti mahatĩrĩirie ũthii wa na mbere wa kaunti atĩa. No tũtanarikĩra ndereti-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ, Kate, amba woe mwaro ũtũmenyithie marĩa maragĩkunũka gũkũ bũrũri-inĩ. Na mwiroreri, mbere atũingĩrĩte ndereti-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, tũkwamba kũmũrĩka marĩa marathiĩ na mbere kwĩgarũra mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri, na tũkwanjĩra na kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga kũrĩa nĩ gũtumũkĩte ndũgamano gatagatĩ ga mbunge ya kaunti ya Kĩrĩnyaga na thirikari ya kaunti ĩyo. Gĩkundi kĩmwe kĩa MCA a kaunti ya Kĩrĩnyaga makĩũria ciũria ciĩgiĩ ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩa basarĩ kĩa mũigana wa ciringi mirioni 60 o hamwe na ciringi mirioni 130 iria nĩ cia igoti. Matongoretio nĩ mũnini wa spika Jinaro Jamumo, atongoria maugĩte matitaũkĩtwo nĩ ũrĩa mbeca ciao ciahũthĩririo. Mboni wa Thuku nĩ ũrĩ na riboti ĩno makĩria. Gĩkundi kĩmwe kĩa MCA mbunge-inĩ ya kaunti ya Kĩrĩnyaga matongoretio nĩ mũnini wa spika Jinaro Jamumo, mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kĩgĩna Geoffrey Mũrĩmi na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mathako Frederick Maina meyumĩrĩtie na gũũkĩrĩra thirikari ya kaunti harĩ ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩa mũingĩ mbunge-inĩ ya Kĩrĩnyaga ĩtakuruhanĩtio. Kũringana na MCA ya kĩgĩna kĩa basarĩ gĩa ciringi mirioni 60 maugĩte atĩ nĩ kĩahũthĩkire ona harĩ tabarĩra ingĩ, na mbunge ĩno ndĩigana kwamũkĩra riboti kuma kũrĩ minista wa kĩgĩna ũrĩa mbeca ici ciahũthĩkire. Kaunti iria ingĩ nĩ ciathire na ikĩheana basarĩ, ona mwaka ũyũ ndĩraigua kũrĩ o maraheana, so nĩ tũrarigwo kĩrĩa gĩtũmĩte Kaunti itũ ya kũhe ciana citũ basarĩ iria cingatĩtwo na igoti nĩ rĩa pronounce na ikiuga no tũgĩe na agreement na tũhote kũheana basarĩ ĩyo. Ciringi 138 milioni iria ciarogotirwo kuma kũrĩ igoti mwaka-inĩ wa 2022, 2023 na 2023 nginyagia 2024 matiamũkirire anja ũrĩa ciahũthĩkire. Nĩ ndoririe kĩũria thĩinĩ wa mbunge, ngĩũria Minister wa Finance a providing details account iria ciũnganagia revenue thĩinĩ wa Kirinyaga, na after kũria kĩũria kĩu nĩro ndĩrakorire ngĩambia kũ intimidatwo, ngĩragwo nĩ ngũrutwo thĩinĩ wa committee ta chair. Maugĩte atĩ ona thengia wa kũũria ciũria mbunge-inĩ matikoretwo makĩamũkĩra macokio maya, na ona amwe ao makamũkĩra mĩkana ya kũrutwo kamĩtĩ-inĩ iria makoragwo magĩtungata wona mathiĩ na mbere na ndeto ĩno. Na angĩkorwo he mũndũ ũrecia nĩ egũtũ intimidate atĩ nĩgetha tũtigire kana twĩke atĩ, it will not stop, it doesn't matter. Rĩu makinyĩrĩirie atĩ matigũtigithĩria makĩenda kamĩtĩ ya kũrũa na ungumania ya EACC gũthuthuria ndeto ĩno na matacũkie makinya ma kĩwatho. Koguo EACC na arĩa angĩ othe matuĩragia nĩ tũrĩmeta thutha ũcio wona twahingũra mbunge, nĩgetha ciũria icio, tondũ tũtirĩ tũrona ciganĩire, tũhote kũmenya igũcokio na njĩra ĩngĩ. Na Senate nĩ njũĩ no tũkũmamenyithia ndeto ĩyo. No macokio-inĩ make, CC wa kĩgĩna thirikari-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga Jacqueline Njogu, harĩ marũa marĩa monetwo nĩ ceceni ya Inooro TV, amwe ma MCA mbunge-inĩ ĩno nĩo mandĩkĩire marũa obici yake makĩenda kĩgĩna gĩkĩ gĩtwarwo tabarĩra-inĩ ingĩ cia ũthii wa na mbere. Tarĩki 26 mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka-inĩ ũyũ, minista wa kĩgĩna nĩ andĩkĩire mbunge ĩno marũa agĩtarĩria kũhetũkio kwa bajeti ya ihinda ya mwaka wa 2024, 2025, kĩgĩna kĩa basarĩ gĩkĩerekerio tabarĩra-inĩ ingĩ cia ũthii wa na mbere. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya, kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Thengio, Boni wa Thuku, nĩ riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere, kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka, nĩyo IEBC, yugĩte wagi wa ceceni nyingĩ cia wandĩkithia wa aikia a kura nĩguo mũhĩnga ũmwe ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũcũngĩrĩria namba nini ya wĩyandĩkithia wa aikia a kura. Nginyagia rĩu kamĩtĩ ĩno yandĩkithĩtie aikia a kura 1500 ma 506 thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ, aikia erũ marĩ 1000 makĩandĩkithio ihinda-inĩ rĩa ciumia 2 hĩtũku. Abithaa mũrũgamĩrĩri wa kamĩtĩ ya IEBC thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ, Peter Mauta, akiuga nĩ mambĩkĩte mĩbango ya gũthiĩ matũũra-inĩ nĩguo gũkinyĩra arĩa matarĩ marona mweke wa kwĩyandĩkithia. It's a big improvement compared to when since we started, because we have been doing update to you people. For example, 2 weeks ago, we had registered around 420, and you can see we had improved within 2 weeks by more than 1,000. We have not yet made arrangement to go out to reach to the farthest part of our county. However, the stakeholders are coming in our offices to request us now and then to go and register. That is the challenge that we have. Na mwĩroreri, ihinda-inĩ rĩrĩ haha nĩ tũkũrĩkĩria mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ. Kumania na haha tũgũkorwo tũkĩingĩra ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, kũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũramũrĩka thabarĩ cia atongoria kũrĩa matũũra-inĩ o hamwe na ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere, kũrĩa tũgũkorwo tũkĩũrania ĩ hihi thabarĩ ici nĩ nyingĩ mũno, kana ĩ hihi nĩ ikoretwo na ũguni makĩria guoka nĩ ũkinyanĩria wa motungata kũrĩa matũũra-inĩ, na makĩria kuona atĩ atongoria mathiĩ thabarĩ ici makoretwo makiuga marathiĩ gũthoma nĩguo makorwo magĩtaũkwo nĩ njĩra cia kwagĩrithia matũũra mao o hamwe na icigo ciao na njĩra njegega. Na kũringana na riboti ĩrĩa yakĩrekereirio mwaka wa 2024 na 2025 nĩ Controller of Budget, kana mũthũrimi wa mathabu ma thirikari, yakorirwo ĩkĩonania atĩ kaunti ciothe ituranĩirio hamwe mwaka-inĩ ũcio ciakorirwo ikĩhũthĩra makĩria ma 16 birioni harĩ gũthiĩ thabarĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ o hamwe na nja wa bũrũri. Na koguo ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ maya na ihinda-inĩ Ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩrenda gũikĩria Ikua Mwaro arĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa studio nĩguo agĩkorwo agĩtũrehera mathabu kana agĩtũ down mathabu ma kaunti itiganĩte ma ũhũthĩri kuma kũrĩ expenditure. Expenditure nĩ ĩrĩa kũrĩha mĩcara, kũrĩha motungata matiganĩte kũrĩa makaunti-inĩ, kũrĩa agũkorwo agĩtuonia ĩ hihi thirikari cia kaunti ciamũkĩrire kĩ na nĩ mbeca cigana ciahũthĩre harĩ ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere na nĩ irĩkũ ciahũthĩrirwo harĩ kũrĩha mĩcara o hamwe na mahũthĩro mangĩ ma kaunti. Ihinda-inĩ rĩrĩ, Ikua Mwaro nĩ waku. Nĩ ngatho Kate, toguo wakorwo ũgĩtarĩria nĩ tũgũkorwo tũkĩrora mathabu mau ma thirikari na ũrĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere na makĩria nĩ thĩinĩ wa kaunti citũ ciothe 47. Na toguo wakorwo ũgĩtarĩria, Kate, tũgũkorwo tũkĩambĩrĩria na kũrora hihi kaunti cigana ũna na makĩria iria irĩ thĩinĩ wa Mount Kenya region kana gũkũ kĩrĩma-inĩ, hihi mbeca iria ciakĩrĩ nacio gatagatĩ wa mwaka wa 2024 na 2025, na hihi mbeca ici ciakorirwo cikĩhũthĩrwo atĩa. Toguo wakorwo ũgĩtarĩria, Kate, nĩ atĩ mahũthĩro maita maingĩ nĩ makoretwo magĩthiĩ igũrũ gũkĩra mbeca iria cingĩbatiĩ gũkorwo ikĩhũthĩrwo cia ũthii wa na mbere. Hihi tũkĩrora, na nĩ tũgũkorwo tũgĩgwĩkĩra mwĩrori nĩgetha ũkorwo ũkĩyonera mbica icio ũrĩa ihana, nĩ tũgũkorwo tũkĩrora mahũthĩro maya ũrĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere. Maya nĩ mathabu ma thirikari cia kaunti ma mwaka wa 2004 na 2005. Na toguo ũrakĩona, tũkĩrĩ na ithabu rĩa mahũthĩro rĩrĩa rĩkĩrĩ haha, na tũkĩrĩ na ithabu rĩa ũkũria na mbeca ciothe ciarĩ cigana. Tũkĩrora kaunti iria twĩ nacio haha, tũkĩambĩrĩria na kaunti ta ya Embu. Kaunti ya Embu nĩ yarĩ na ciringi birioni 6.35, no harĩ birioni 6 mahũthĩro marĩ birioni 4 na mirioni 700, gĩka kĩndũ gĩtagwo round off, no ũkũria wahũthĩrire ciringi birioni 1 tu turuma 6. Twathiĩ kũndũ gũgwĩtwo kaunti ya Kiambu, kaunti ya Kiambu nĩyo tũkĩriganĩtie haha hakuhĩ, yarĩ na kĩgĩna kĩa birioni 16.49, na gatagatĩ ka mbeca ici mahũthĩrire maũndũ ma kũrĩha mĩcara na maũndũ mangĩ matiganĩte kaunti-inĩ makĩhũthĩra ciringi birioni 13.5. Na kũrĩ o ũguo, twathiĩ he ũkũria, andũ aya kana kaunti ĩno ya Kiambu yakorirwo ĩkĩhũthĩra ciringi birioni 2 na mirioni 900. Koguo ũkĩringithania mathabu mau ũkona mahũthĩro nĩ makĩrĩ igũrũ mũno. Kĩrĩnyaga nayo yarĩ na ciringi birioni 6.6, na nĩ yakorirwo ĩkĩhũthĩra ciringi birioni 4.5 harĩ mahũthĩro mayo. Na twathiĩ nĩ ũkũria, nĩ tũrakĩona kaunti ĩno nayo nĩ yahũthĩrire ciringi birioni 2.1. Koguo mahũthĩro marĩ development yarĩ nuthu ya mahũthĩro. Kaunti ya Meru, nigetha tukorwo tũgĩthiĩ na mbere, kaunti ya Meru nĩ yakĩrĩ na birioni 16 turuma birioni 11.6, na mahũthĩro mayo yahũthĩrĩte ciringi birioni 8, no gwathiĩ nĩ tabarĩra cia ũkũria yahũthĩrĩte ciringi birioni 2.8. Icio no imwe cia kaunti iria tukĩrĩ nacio cia gũkũ bũrũri-inĩ. Na tũgĩthiĩ kũrora na mbere na kaunti iria tũrĩ nacio, hihi no tũrore kaunti ta ya Murang'a, kaunti ya Nairobi, Nakuru na Nyandarua. Hihi tũhutie tu kaunti ya Murang'a kũrĩa marĩ na birioni 9 mwaka-inĩ wa 2024 2025, no mahũthĩro mao mahũthĩrire birioni 6 harĩ ũrĩhi wa mĩcara na mahũthĩro marĩa angĩ kũu kaunti-inĩ, no ũkũria warĩ wa ciringi birioni 2.2. Tũngĩtiga hihi kaunti ta ya Nairobi ĩrĩa tũkĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩyo yarĩ na kĩgĩna kĩrĩa kĩnene makĩria tondũ kĩarĩ kĩa birioni 33.5, no harĩ mahũthĩro yahũthĩrire birioni 29.4, na ũkũria yahũthĩrĩte birioni 4 peke yake kana cirio cika. Kaunti ya Nakuru onayo tũkona nayo yahũthĩrire kĩgĩna kĩa igũrũ. Kaunti ya Nyandarua tũkona onayo no yahũthĩrire kĩgĩna kĩa igũrũ. Ndahutia o imwe cia kaunti tondũ kaunti icio ciothe cikĩrĩ riboti-inĩ ĩrĩa ĩrarekereirio mweri-inĩ wa kanana wa ngiri gatagatĩ ka mwaka wa 2024 2025. Kĩrĩa kĩngĩ kĩhutĩtio makĩria nĩ thabarĩ iria cikoretwo cigĩthio thĩinĩ wa kaunti citũ gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Hihi tũkĩrora thabarĩ ici, thabarĩ cia nja wa bũrũri, kaunti-inĩ ya Machakos cironeka ciahũthĩrĩte ciringi ĩngĩ na ĩngĩ mirioni 99.1. Thabarĩ cia MCA arĩa marĩ kaunti-inĩ ĩyo mahũthĩrĩte ciringi mirioni 36.4. Nao thabarĩ cia anene a kaunti aya nĩ the executive, nao mahũthĩrĩte ciringi mirioni 63. turuma 1. Hihi nikio tũgũkorwo tũkĩrora thabarĩ ici cirĩ na umithio macoka nĩkĩ tũkoragwo tũkĩona nĩ tũcionete kaunti-inĩ. Tũrĩ o hau tũgĩthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a, mahũthĩro ma thabarĩ cia thĩinĩ wa bũrũri gũkũ na kũrĩa kũngĩ ciahũthĩrĩte ciringi mirioni 404. Twathiĩ nĩ thabarĩ mbeca-inĩ ici MCA mahũthĩrĩte mirioni 1 ĩ wika, no icio ingĩ ciothe ciahũthĩkĩte na andũ megũgĩtwo executive, nĩ governor, CECs, andũ arĩa makĩrĩ kũrĩa igũrũ thĩinĩ wa county mahũthĩrĩte thabarĩ ciao ciringi mirioni 170. Na tũgakĩona tũkĩrorithania mathabu maya tũkona thabarĩ icio nĩ ciakoretwo rĩngĩ cikĩrĩa mbeca nyingĩ. Twathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ tũkona ũkũria naguo nĩ ũkoretwo ũrĩ thĩ. Hihi nĩkĩ gĩtwarithĩirie maũndũ maya? Tukĩrĩ na atongoria arĩa megũkorwo magĩtũteithia gũthathaũra kana kũmenya makĩria cikĩgiĩ ndeto ĩno. Twathiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa thabarĩ cia nja wa bũrũri ciahũthĩrĩte ciringi mirioni 24. Na harĩ thabarĩ ici, thabarĩ cia MCA marĩka mahũthĩrĩte ciringi mirioni 4.7 0.7, na twathiĩ thabarĩ cia anene a county nao mahũthĩrĩte ciringi mirioni 22.9. Ici ciothe tũrarĩrĩria nĩ cia thabarĩ, na mathabu maya magathiĩ na mbere, magathiĩ na mbere na magathiĩ na mbere o ũrĩa mathiĩte nĩ tũgũgĩthiĩ tũgĩkuonagia haha. No rĩu tũngĩrora kaunti-inĩ ya Nairobi, kaunti ya Nairobi mahũthĩro ma thabarĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ mahũthĩrĩte ciringi mirioni 633.3, na kaunti-inĩ ya bunge ya kaunti ya Nairobi mahũthĩrĩte ciringi mirioni 271. Na ĩno ti riboti ya Ikua wa Mboci na Kate Muthoni, ĩno nĩ riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mũthathaũri wa mathabu ma thirikari, nĩyo tũgĩtaga COB report. Na thabarĩ iria ciakĩhũthĩrĩtwo nĩ anene kaunti-inĩ ciarĩ ciringi mirioni 359. Hihi tũkĩrĩkĩrĩria, tondũ riboti ĩno ĩkĩrĩ o nene, no tũkorwo tũkĩrora mahũthĩro maya kĩrĩa makoretwo magĩtwarĩrĩria, na tũngĩgĩthiĩ na mbere ici no kaunti ingĩ cikĩhutĩtio. No harĩa mũthia no nyende tũkorwo tũkĩrora mathabu maya na njĩra ĩngĩ. Nĩkĩ gĩtũmĩte mathabu maya makorwo magĩthiĩ na mbere ũguo, kana nĩkĩ gĩtũmĩte maũndũ maya makorwo o makĩhanĩka? Maita maingĩ nĩ kũrĩ kĩndũ twĩtaga pending bills, na rĩrĩa tũraria rĩngĩ ũhoro wa pending bills tũgakĩona nĩ mamwe ma moritũ marĩa maragũmĩra kaunti ici. Hihi tũkĩhutia nĩ gũkoretwo kaunti cikiaga gũkinyanĩria motungata nĩ ũndũ wa kwaga gũkinyanĩria gĩkĩro kĩrĩa kĩigĩtwo gĩa gĩcunjĩ gĩa kũnganio thĩinĩ wa kaunti, gũgakorwo gĩtiũnganĩtio. Na mwaka wa 2024 2025 tũgakorwo tũkĩona marogotire gĩcunjĩ, nĩ magire kũrogota kana kũngania gĩcunjĩ kĩa in kana source revenue na gĩcunjĩ kĩa 23 harĩ igana. Mathirĩ maingĩ nĩ ma kĩgĩna gĩa kaunti kuma kũrĩ thirikari nene, gũcerithĩrio gwa kĩgĩna gwakorwo ona motungata maya namo makorwo mategũkinyanĩra wega. Kũrĩ oho kĩgĩna gĩkĩ gĩtakoretwo gĩkĩigana kaunti, ona gĩatuĩka kuma rĩrĩa gĩatuĩkire kĩongererwo kuma mirioni bilioni 415 gũthiĩ na igũrũ, bado kũrĩ ona kaunti cikoretwo ciĩkururĩtie nĩ gũkorwo kĩgĩna gĩkĩ gĩtiracikinyĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na oho twĩna kĩndũ twĩtaga pending bills. Pending bills ici nacio nĩ igĩkuanĩte na njĩra nene, tũgagĩkora kaunti nyingĩ cirĩ na mathirĩ ciagĩkuire ma andũ ma supplyire indo no matikoretwo o makĩrĩha, na ũgagĩkora rĩrĩa kaunti ta ya Nairobi ĩkĩrĩ na pending bills, ona thengia wa gũkorwo ĩthiĩte na mbere ĩrĩ ona mathirĩ ma ciringi bilioni 43.5 ĩtakoretwo ĩkĩrĩha andũ arĩa makorirwo magĩsupply kana kũrehe indo itiganĩte kaunti-inĩ ĩno. Twathiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu, nĩyo namba 2 harĩ kaunti iria cirĩ na mathirĩ maingĩ mũno gũkũ bũrũri-inĩ, ĩkĩrĩ na ciringi bilioni 23.4 iria itarĩhĩte andũ. Twathiĩ kũrĩa Kilifi, nĩgetha tũtige kũhana tarĩ o gĩcigo kĩa Mount Kenya, Kilifi nao marĩ na mathirĩ ma ciringi bilioni 21.4 iria matahotete gũkorwo makĩrĩha mathirĩ, na maya no mamwe maratũma kũgĩe na wĩkururia. Twathiĩ kaunti-inĩ ĩno ĩ hakuhĩ na ithuĩ ya Kajiado, nao makĩrĩ na mathirĩ ma bilioni 12.8 iria matahotete gũkorwo makĩrĩha aruti a wĩra na rĩngĩ arĩa masupplyĩte indo thĩinĩ wa kaunti icio. Tũkũhutio kaunti ici ci haha, twĩna kaunti ya Embu ĩkĩrĩ na bilioni 8, kaunti ya Murang'a ĩna bilioni 10, kaunti ya Nyĩrĩ kwa mheshimiwa na tũkĩrĩ nake thĩinĩ wa studio kuma kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kĩrĩmũkũyũ, nao mena thirĩ wa ciringi bilioni 9 nĩ makĩgeretie. Na kaunti ĩrĩa nini ĩna mbeca iria nini makĩria iria ĩnacio ĩtarĩhĩte andũ nĩ kaunti ya Lamu ĩrĩa ĩkĩrĩ na thirĩ wa ciringi birioni 4.9 cia andũ metereirwo gũgĩkorwo makĩrĩhwo mathirĩ mao. Maya na mangĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, twĩna kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru, tũrĩ na athathaũri a mathabu ma thirikari, tũrĩ na wakiri, nĩ megũkorwo magĩtwĩra nĩkĩ kĩagĩrĩire gũkorwo gĩgĩkwo nĩgetha maũndũ maya mothe makorwo magĩkinyanĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na ndakĩrora mwena ũrĩa ũngĩ ngakĩona Kate nĩ aikarĩte e cemba nĩgetha tũkorwo tũkĩrikĩra ndereti-inĩ ĩno na makĩria tũkĩenjera maya mathirĩ marĩa kaunti cirĩ namo. Thabarĩ ici hihi nĩ ikoretwo cigĩteithia, na rĩrĩa mũingĩ ũrakĩrorera wauma hau ha Nyunja kwĩna tũmaũndũ twĩkĩtwo gwathiĩtwo benchmarking, warora ũkona gaka nĩma nĩ karĩa ga kũrĩa bũrũri wa Singapore. Kate, mwaro nĩ waku. Thengio muno Ikua nĩ gũtũtereba wega o hamwe na gũtũteithĩrĩria tũtaũkwo ciĩgiĩ ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩu nĩ thirikari cia kaunti o hamwe gwoka nĩ kĩgĩna kĩrĩa gĩakĩhũthĩrwo harĩ gũthiĩ thabarĩ cia nja wa bũrũri o hamwe na cia gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ wakorwo ũgĩtũtereba wega na nĩ twagĩkorwo tũkĩigua kĩhutia hau kaunti ya Naikuru na o hamwe na kaunti ya Nairobi, na haha tũrĩ na representatives kuma kaunti icio nĩ magĩkorwo magĩtũteithĩrĩria nĩguo tũkĩmenye marĩa marathiĩ na mbere kũu. Ngwanjĩrĩria na haha hakuhĩ na niĩ ndĩ na wakiri etagwo Boniface Nyamu. Ũcio nĩ wakiri na ngũgĩciria arutagĩra wĩra gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi mũno, nĩ wa kĩama kĩa kũrĩa LSK. Na oho hau tũrĩ na MCA kuma kũrĩa Molo kũu nĩ kaunti-inĩ ya Naikuru, gwĩtwo Joseph Ng'ang'a Ngware kana Joseph Ngware, ũguo nĩguo kĩoĩkaine mũno kũrĩa Naikuru. Na oho anakorwo gĩturwa-inĩ kĩa mũnini wa speaker wa kaunti ĩyo ya Naikuru. Koguo gwoka nĩ kũmenya mwathanĩre na ũtongoria wa kaunti nĩ mũndũ ũmwe ũtaũkĩtwo mũno. Na Joseph Ngware, tũkwanjĩrĩria nawe, anjĩrĩria kũgeithia mwĩroreri na oho ũgĩtũtarĩrie ĩ hihi thabarĩ ici kũringana nawe nĩ ikoragwo na ũguni? Thengiũ mũno Kate. Ha marĩtwa nĩ Joseph Ngore Ng'ang'a, niĩ nĩ MCA wa Moro, na no niĩ former MCA wa kũndũ gwetagwo Kamara kũu nĩ Kuresoi North. Njoe kanya gaka ũguo nyambe ngeithie mwĩrori wothe wa TV wĩ thĩinĩ wa Kenya na nja ya Kenya, na ngeithie andũ a Moro mũno mũno mũno, tondũ tiga nĩo ndingĩrĩ haha ũguo kwarĩrĩria maũndũ ma ũrĩa thirikari ciratũtwarithia na mbere. Njuge he maũndũ macio twarĩrĩria ũhoro wa thabarĩ icio cithiagwo nja, na njuge thabarĩ no cikorwo ciĩ njega, no kaingĩ kaingĩ cikoragwo ci cia gũthiĩ kwananga mbeca cia Kenyans, taxpayers, nĩcio mbeca icio cikorwo cigĩthiĩ kwanangwo rĩrĩa andũ mathiĩ na kũu nja, tondũ toguo Ikua auga nĩ hinya mũno wanakora arĩa manathiĩ na kũu kũraihu, ũgakora magĩka kĩũndũ monire na kũrĩa mathiaga, okorwo nĩ ta Singapore, ũrehe kĩũndũ kĩu thĩinĩ wa Nakuru County no ũkorwo nĩ ũndũ wĩ hinya mũno mũno mũno. Koguo njuge thabarĩ ici ũguo nĩ cibatiĩ gũkorwo ciĩ regulated, unless iria necessary atĩ no nginya cithio, icio nĩcio ibatiĩ gũthio. No angĩkorwo to nginya cithio, thabarĩ icio citikoragwo citibatiĩ gũkorwo cigĩthio. Mbeca icio nĩ mbeca nyingĩ mũno mũraiya mabarabara, nĩ mbeca cingĩrehera mũraiya maĩ, nĩ mbeca cingĩteithia mũraiya kũ improve the economic standards ciao na the cost of living. Koguo mbeca icio cikoragwo ciĩ nyingĩ mũno icio bathiaga nacio mathabarĩ, no nĩ mbeca citateithagia mũraiya. No korwo no citũmĩke na njĩra njega, no citeithie mũraiya wa Kenya na njĩra ĩrĩa mabatiĩ. Aya, thengio mũno MCA Ngware. Na ihinda-inĩ rĩrĩ tũgũthiĩ kũrĩ we wakiri Nyamu, tũtarĩrie we kũringana nawe ũrĩa ũkoretwo ũkĩona. Nĩ tũkoretwo tũkĩigua atongoria magĩthiĩ rĩmwe makaiga marathiĩ benchmarking, makaiga marathiĩ atĩ gũthoma nĩguo moke mateithie icigo ciao. We kũringana nawe nĩ ũrona ta thabarĩ ici ikoragwo na ũguni? Asante sana Muthoni, na mbere ya njoketie kĩũria kĩu, njĩtĩkĩrie ona ni njoe mweke ũcio ngeithie mwĩroreri, especially ũrĩa wĩ kũrĩa Kasarani, tondũ nĩ mekũndũmĩte ngeithi ndamera ndĩroka gũkũ, na maranjĩra kuma Rwai nginya Njirũ nginya Mwĩki nginya Kasarani nginya Clay City nĩ maratwĩrorera, na koguo ndikwenda makiuga ndinamageithia. Ũndũ ũcio ũngĩ ngwendaga kuga, o ta ũrĩa Ngware ambĩrĩria, thabarĩ ici nyingĩ itikoragwo ithiĩte kana ithiĩtwo nĩgetha ciũke igune county. In fact, andũ aingĩ mathiaga, ngwĩre ũmũthĩ akorwo ndũrĩ wamenya, o maroraga thabarĩ ici ciĩ njĩra ya gũthondeka mbia. Ngũrani itũ na mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere, ũngĩigua mũndũ wa bũrũri ũthiĩte na mbere agĩthiĩ thabarĩ ya na nja, athiaga gwetha kaũndũ angĩthoma athiĩ a implement bũrũri wao. No ithuĩ, especially Kenya na especially county governments, tuonaga ta mweke wa gwĩka atĩa, wa kuongerera kĩgĩna kana wa gwĩtongia. Ngwĩre thĩna to gũthiĩ nja peke yake. Ona gũthiĩ nja gũkũ ũkoraga nginya mbia iria andũ aya mararĩhwo rĩmwe nĩ exaggerated. Reke tuge uma gũkũ wathiĩ Singapore kana wathiĩ Dubai, rĩngĩ wagĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo 200,000, just an example. Ũgakoraga makĩrĩha rĩ, nĩ marongerera thogora ũcio. Ũgakoraga riboti icio cia nginya Auditor General wacithoma, arauga to gũthiĩ na nja, ona mathiĩ na nja merwo, macoka merwo igĩrĩra evidence metha-inĩ atĩ nĩ wathire na nja. Kwĩna njĩra nyingĩ mũno cia kuona nĩ wathire na nja. He kĩndũ gĩtagwo tigiti wa ndege, nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũigĩrĩra metha-inĩ. He kĩndũ gĩtagwo invitation letter, marũa marĩa wetirwo namo kũu nĩgetha ũthiĩ ũgathome. He kĩndũ gĩtagwo boarding pass. Kũrĩa ũgĩthiĩ bũrũri wa na nja no nginya ũhaice ndege na nĩ ũkoragwo na boarding pass. Wathiĩ kũrĩa nĩ harĩ programs na timetables cia ũrĩa mũrekaga kũu ũguo. Amwe matikoragwo na ndĩrenda gũkũmakia ngwĩre ona thabarĩ icio ũrona igĩkwo mathabu haha igakinyaga cia county bilioni 16 na cia national government bilioni 25, nĩ kũrĩ nginya matathiaga, maratathi makaihũrio, magacainwo, ũyũ nĩ athiĩ Dubai na akarĩhwo, no arũmĩrĩra rekondi mũthenya ũcio gwatuĩkire nĩ athire, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ, gũtirĩ mũndũ umaga nja. Amwe matiumaga nja wa bũrũri, amwe maikaragwo matithia gũkũ. Ti othe, no amwe matithiaga. What do I mean? Mũndũ wothe wanathiĩ nja ya bũrũri, tondũ ndanathiĩ nja ya bũrũri na wanathiĩ nja ya bũrũri nĩ ũyũ wĩna passport yaku, wathiĩ US wakinya immigration mekaga atĩa? Magio nĩ kũhũra mũhũri. Wathiĩ Dubai magio nĩ kũhũra mũhũri. Ndĩrakwĩra andũ acio othe matuĩkaga nĩ mathiĩ, ũngĩrora rĩmwe ũkoraga mũthenya ũcio arauga nĩ athire akorwo kwarĩ mweri 25, passport yake ndĩrĩ na mũhũri. Ũndũ ũngĩ ngwĩre, he andũ especially aya very senior thirikari-inĩ, ũkoraga mũndũ arauga atĩ mũthenya ũmwe athire mabũrũri merĩ nĩ ũndũ nĩ marenda gũkinyĩra kĩ, gũkinyĩra per diem icio na marĩhi macio ũguo. Ũgakoraga arauga ũmũthĩ arĩ Dubai na the same day nĩ athiĩte Tanzania. Nĩ gũkorwo kwĩna tribũ irathio na kwĩna andũ mathiĩte, no we nĩ arenda rĩtwa rĩake rĩa PA list-inĩ icio cierĩ. Koguo ungumania ũrĩa wĩ thabarĩ-inĩ ici nĩ mũingĩ, na ũndũ ũrĩa very unfortunate nĩ gũkorwo atĩ kũringana na watho, county government yagĩrĩirwo nĩ gũspend 30% na ũthii wa na mbere. No actually ti 30%, nĩ kuma 30% kwambata. Koguo ndũrĩ restricted atĩ no nginya ũspend 30%. No ũngĩrora makĩria ya nuthu ya county citũ thaa ici ihũthagĩra mbia nini gũkĩra 30% no ũthii wa na mbere, o ta ũrĩa ikue gũtũthomagĩra harĩa, ũgakoraga mbia iria nyingĩ irathiĩ na nyamũ ĩtagwo recurrent expenditure. Na ũndũ ũcio nĩ tũkwenda tũtue mũtugo ona ũtarĩ watho-inĩ. Niĩ ona ingiũria ingiuga tũgerie tũkinye threshold ya 50-50, at least tũgakorwo na 50% tũramenya o mwaka akorwo twathoma budget ya tririoni 3, tririoni 1.5 yathiĩ maendeleo-inĩ nĩgetha bũrũri ũgerie gũteng'ateng'era. Rĩmwe tũrakinya makinya tũracoka na thutha. Ũngĩrora mabũrũri ta Singapore na Malaysia 30 40 years ago, twarĩ level ĩmwe nao. In fact njiguaga Raila ũyũ ũrakuire na Ngai amũige handũ hega agĩtwĩra atĩ Singapore 1960 something mokaga kũhoya ũteithio Kenya, tũkamateithĩrĩria. Thaa ici ũguo ũgĩ compare Kenya na Singapore nĩ ta toro na gĩkuũ. Na rĩu thabarĩ ici ithe ticio ta rĩmwe atongoria makiuga nĩcio ĩtĩ iramateithia magathiĩ kũndũ ta kũu Singapore magagĩthoma. Rĩu thĩna nĩ thabarĩ kana thĩna nĩ atongoria arĩa twĩnao? Tondũ ta president nĩ akoretwo akiuga atĩ ihinda-inĩ rĩa mĩaka 3 yũkĩte, we kĩoneki gĩake nĩ atĩ gũtua bũrũri wa Kenya first world country, na ngwĩciria njĩra ĩmwe bũrũri ũngĩhota gũthoma nĩ maũndũ macio rĩu atongoria ta Ngware makoretwo makiuga gũthiĩ benchmarking, mũkona tondũ nĩ moete mĩaka 30 gũkinya haha, nĩkĩ mwekire? Rĩu thĩna nĩ atongoria kana nĩ thabarĩ kana nĩ kĩrĩa monaga kuma thabarĩ icio? Thĩna nĩ atongoria, ngũcokerere, tondũ wagĩrĩirwo nĩ wathiĩ thabarĩ ta rĩu twagũtũma we Mũthoni, tũkwĩre Inoro nĩ yagũtũma Tanzania, thiĩ wone ũrĩa mohoro mathomagwo, ũke ũjustify mbia icio watũmĩra rĩ, nĩ ndĩrathomire ABCD, na tuone ũkĩ implement. Akorwo he andũ ũratithagia gũthoma mohoro, tuone rĩu ndũratithia. No ũngĩũria andũ aya mauma kũrĩa, nginya kũmwe mathiaga na kĩndũ kĩrĩa mathiaga gũthoma, ta rĩu ũkaigua atĩ nyamũ ĩrerwo atĩ nĩ ya gũthoma ũhoro wa ũrĩmi, yathio Dubai. Ndĩrenda gũkwĩra niĩ nĩ thiĩte Dubai. Dubai gũtirĩ ũrĩmi, Dubai nĩ mũthanga. Koguo no nginya trip kana thabarĩ ĩyo ĩrathiĩ ĩmachi na ũrĩa ũratwĩra nĩ ũreka atĩa, nĩ ũrathiĩ gwĩka. Akorwo nĩ ũhoro wa ũrĩmi, tũrenda kuona ũthiĩte bũrũri wĩna ũrĩmi. Akorwo nĩ ũhoro wa tourism kana ũhoro wa agendi, hĩndĩ ĩyo no ũthiĩ Dubai kana kũrĩa kũngĩ. No ũngĩrora especially njarĩrie ta Nairobi rĩ, nĩ gũthiagwo mũno. Ta rĩu wona tũgĩthomerwo mbia iria itũmĩrĩtwo rĩ, tũrora makĩria ya mirioni 863 nĩ ciatũmĩrirwo. Warora rĩ, rĩmwe maraugaga marathiĩ kuona ũrĩa barabara ciakagwo. Barabara citũ ciyũire marima, garbage ĩiyũire barabara, mbura ĩraura ndagĩka 30 tũkaremwo nĩ gũthiĩ, tũkarũgama ithuothe Nairobi. Basarĩ nginya aciari for the last 2 years mationete. Koguo tukona gutire value ugitumira mbia ciaku, wagio nuone value ya mbia ciaku. No twarora tukona gutire na value ya mbia icio mathiaga nacio na kuu nja. Aya, thank you, thank you. Na nĩ ndĩrona ndũmĩrĩri cianyu eroreri nĩ mũrathiĩ na mbere gũtwandĩkĩra ta Derrick Mwangi. Ndĩrona ũgĩtũma ndũmĩrĩri ũkiuga wakiri witũ hau Kasarani, our incoming, ũcio nĩ uge wa Derrick. Na nĩ ndĩrona Zablon Njũgũna, nĩ ndĩrona uge waku, nĩ ndĩrona andũ aingĩ ndũmĩrĩri irathiĩ na mbere kũingĩra, nĩ ngũkorwo ngĩcithoma. Na ngware tũgĩũka kũrĩ we, nĩ twaigua wakiri akiuga atĩ thabarĩ ici rĩmwe ikoretwo ikĩhũthĩrwo ĩrĩ njĩra ya gũtwarithia na mbere wanangi na ungumania. Kũringana nawe no ũnyite mbaru mĩario yake, na makĩria kuona atĩ wanakorwo gĩturwa-inĩ kĩa ũnene, koguo nawe gwĩ thabarĩ wanathiĩ, kwĩna thabarĩ wanatũma atongoria amwe ma MCA kũu, nĩ thabarĩ ikoretwo ikĩhũthĩrwo na njĩra njũru? Ndenda gå support wakiri ũguo uga, na njuge mbeca icio ũguo ciratũmĩka thĩinĩ wa gũthiĩ mathabarĩ macio, mbeca icio cikoragwo ci cia ungumania kaingĩ mũno mũno, cikoragwo cia gũteithia mũtongoria ũcio wathiĩ nĩgetha ahote ku accumulate kĩrĩa andũ gĩtagwo per diems, nĩgetha agĩcoka akorwe na mbia nyingĩ na athiĩ thikũ nyingĩ. No njuge thabarĩ icio citibatiĩ gũkorwo ciĩkuo. O toguo ngugĩte, thabarĩ icio cibatiĩ gũkorwo ciĩ necessary, na nĩ ũkuona atongoria, tondũ wa gũkorwo me in the position of influence, nĩ mekũhota kũ influence na gũbanga ũndũ mũbango ũcio wa gũthiĩ thĩ icio marenda gũthiĩ gũcera cikorwo cikĩambatana na maũndũ mao private marĩa marenda gũthiĩ kũhingia. Koguo ũgakora watũmĩra mbeca cia thirikari gũthiĩ kũhingia maũndũ maku private kũrĩa bũrũri ũcio wathiĩ. Koguo niĩ no njũrie thirikari ĩno ũguo ĩtige tu kwarĩrĩria ũhoro ũcio wa kũnina ũhoro ũcio wa mathabarĩ macio, tũmĩone ĩgĩcihinga biũ. Apart from gũkorwo no nginya ĩthio, cibatie mbeca icio ciothe cicokio kwĩ mũingĩ. Kenya ĩna mathĩna maingĩ mũno ĩragerera, na to ũmũthĩ tũgĩũka haha ũguo nĩ twaigua gũkĩarĩrĩrio ũhoro wa ũrĩa universities lecturers magomete nĩ kwaga mbeca. Mbeca icio othe cingĩnyitanithio cia makaunti macio, andũ merwo matigũthiĩ mathabarĩ macio ma kwananga mbia, mbeca icio no cihote gũka kũrĩha lecturers acio, ciana citũ cicoke university na ciendelee gũthoma. Mbeca icio ũguo tena no citũmĩke kwandandũra mũbango wa mathibitarĩ gũkũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ. Koguo niĩ no njuge ndĩ ta mũtongoria, atongoria nĩ magirio gũthiaga nja kwananga mbeca cia mũingĩ. Reke mbeca icio cia mũingĩ ci fix mathĩna marĩa Kenyans menamo, tondũ mbeca icio citikorwo ci ciao, mbeca icio cikorwo ci cia mũkenya wa kawaida. Ĩ uge waku wĩgiĩ thabarĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ, tondũ tonja mathiaga, ona warora thabarĩ cia makĩria gũkũ thĩinĩ wa Kenya, ta kaunti-inĩ ya Naikuru mwahũthĩrire 346 million thabarĩ cia thĩinĩ wa bũrũri. Icio nĩ ta iria wĩigua atĩ andũ nĩ mathiĩ, ta ngĩheana mũhiano kũrĩa Kĩharũ kuona ũrĩa Ndindi Nyoro agĩkoretwo agĩteithia gwaka gwĩkĩra kambro barabara-inĩ na mathukuru. Thabarĩ ta icio nacio cia gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũrona ta onacio ikoretwo ikĩhũthĩrwo na njĩra njũru, tondũ nĩ tũcionete ikĩyumĩria na mũno mũno ũgakora atĩ MCA nĩ moyana ta 10 atĩ nĩ mathiĩ gũthoma Mũrang'a, ũgakĩrigwo kakwanyu gũtarĩ na ataramu kana nĩkĩ? Mũbango ũyũ wothe wa gũthiĩ gũcerera matũra tofauti tofauti, o toguo wakiri auga, ũkorwo wĩ mũbango wa gũteithia arĩa marathiĩ, acio marathiĩ, acio MCAs acio marathiĩ gwĩka benchmarking, okorwo nĩ ta Naikuru mathiĩ Murang'a gwĩka benchmarking, ũkorwo wĩ mũbango wa kũmateithia o enyewe mũno mũno mũno. No nĩ gũkoragwo na benchmarking ĩngĩteithia, no nĩ kũrĩ benchmarking iria nyingĩ citikorwo ci cia gũteithia. Koguo no njũrie thirikari ici cia county na system iria cikoragwo ci thĩinĩ wa thirikari, ũtongoria wa thirikari, ciĩkĩre parameters cigũtũma atĩ andũ mathiĩ kũ benchmark he kĩndũ mekũrehera county ĩyo maumĩte, kana county ĩyo ĩkũmarĩha, yani mũrĩrĩhagwo kũringana na kĩrĩa mwarehe. To gũthiaga tu kũ benchmark, mũgathiĩ mũka benchmark na mũkarehe kĩndũ gĩgũteithia county ĩyo na especially mwananchi wa kawaida. Nĩ ngwendaga kuongerera kaũndũ kanini taumĩte hau ũguo, njuge nake president ũyũ witũ, tondũ nĩ mwaria mũno no ndahingagia maũndũ marĩa akoragwo akĩaria, he hĩndĩ atwĩrĩte thabarĩ cia nja hĩndĩ ya Gen Z kwagĩa na maandamano nĩ ikũnyiha, na agatwĩra na magĩtwĩra delegation anga ndĩrĩkoragwo na andũ makĩrĩte andũ atandatũ mũgwanja, no ũngĩrora we mwenyewe delegation ciake nĩ cikoragwo na andũ arĩa aingĩ mũno. Koguo ndĩrenda kwĩra president ũyũ witũ twathurire, no nĩ agĩtũgarũrũkire, nĩ atuĩke kĩonereria maũndũ marĩa arera andũ, marĩa andũ marĩa arenda andũ meke rĩ, nĩ akorwo we nĩwe wa mbere gwĩka atĩa, nĩgetha nao magavana marũmĩrĩre na ambunge marũmĩrĩre. Na nĩ ngwenda gũcokeria gavana Kimani wa Matangi ngatho, tondũ mũthenya ũngĩ nĩ ndĩraiguire atĩ Gavana Kimani wa Matangi niwe gavana uria utari waingira ndege kuma atuika gavana ati ni arathie thabarĩ ya county. Kiu ni kionereria kiega. Ngirikia njuge atiriri, ungienda kumenya andu aya ni mawastaga mbia nyingi na thabarĩ ici, ungirora national government financial year irathirire maratumirire billion 25 point something. Ungirora county government maratumirire 16 point something billion. Ungicionganĩrĩria cigũka hakuhĩ bilioni 50. CDF ĩrĩa yaheanĩtwo mwaka ũcio mũthiru wa ya bũrũri wothe yarĩ bilioni 54. Koguo ũngĩrora transformation ĩyo CDF ĩkĩte kũrĩa ambunge maramenya ũrĩa mareka ta Kĩharũ, Embakasi Central, Embakasi North, ũngĩrora maũndũ development ĩyo yothe wone ĩkĩrĩtwo handũ hamwe kĩondo kĩmwe ĩgatwarwo thabarĩ cia nja rĩ, no ĩigue ruo rũnene mũno. Koguo nĩ wega atongoria makaroraga bũrũri ũrĩa maratongoria. Bũrũri witũ ti bũrũri mũthiu na mbere, nĩ bũrũri wa ĩtagwo third world country, nĩ bũrũri mũthĩni, nĩ ithuĩ tũrageria kwĩyũkĩrĩria. Koguo no nginya twĩyohe mũcibi nginya tume level ĩno ya gũkorwo tũgĩtwo bũrũri mũthĩni, bũrũri wa third world, nginya tũkinye developed countries. Kate, nĩngwendaga kũririkania atongoria mathiaga mathabarĩ macio, mbeca ici matũmagĩra nĩ mbeca cia taxpayers, na nĩ ũru mũno mbeca cia taxpayers cikoragwo cigĩtũmĩka na njĩra ĩrĩa ĩtabatiĩ. Koguo nĩ mabatiĩ kũmenya nĩ mahetwo obligation ya gũcitũmĩra wega, onokorwo nĩ toguo wakiri auga. President nĩwe president wa Kenya, koguo nĩwe wĩna responsibility ya kũmanage mbeca cia bũrũri wa Kenya kwa niaba ya andũ a Kenya. Okorwo nĩ governor ta witũ wa county ya Nakuru, nĩ abatiĩ kũmenya mbeca ici ciothe ciratũmĩka na maũndũ maya matarĩ mega nĩ mbia cia mwananchi wa Nakuru. Mbeca cingĩhota gwĩkĩra mwananchi wa Nakuru maũndũ mega, no cigakorwo cigũmekĩra maũndũ matarĩ mega, matarĩ ma gũteithia andũ acio. Kenyans nĩ overtaxed. Koguo thaa ici kĩrĩro kĩrĩa gĩkuo thĩinĩ wa Kenya nĩ taxation. Ona andũ arĩa me employed thaa ici andũ nĩ mararĩra nĩ tondũ wa taxation. Koguo mbeca ici mataxĩtwo nĩ mabatiĩ kuona cikĩruta wĩra ũrĩa cibatiĩ wa kũmateithia kũ improve the living standards cia mũkenya. No ũrĩ hau ta ihinda-inĩ rĩrĩ president ndacerete kwanyu na ihinda rĩa thikũ 3, na nĩ tuonete akĩmwĩrĩra indo itiganĩte, ũngĩkiuga atĩa aikari matirona umithio tondũ nĩ tũiguĩte mũingĩ-inĩ akĩrĩra andũ maũndũ matiganĩte? Nĩ njuge Kate, president ararĩ gwitũ thikũ 3, no niĩ ndinahota gũkorwo ndĩ mũcabara-inĩ ũcio tondũ wa mbere niĩ ndĩ mũgathoreki, na ithuĩ Catholics tũtikorwo twĩtĩkĩtie ũhoro wa kũhenania kana kũhenagia andũ. Nĩ araririe ũhoro wa barabara ĩno ya kuma Rironi gũka Mau Summit, na barabara ĩyo ĩkoretwo ĩkĩario mĩaka mĩingĩ. Ithuĩ tũtirenda kũigua mĩario mĩingĩ, tũrenda kuona barabara ĩyo ĩkĩambĩrĩria gwakwo. Nĩ araririe ũhoro wa andũ sawmillers ya Elbagon gũkorwo makĩheo rũtha rwa gũtinia mĩtĩ. Tũtirenda itonga cia Kenya ciũke ciambie gũtinia mĩtĩ kũrĩa Elbagon. Tũrenda andũ arĩa makorwo na sawmills a kũrĩa Elbagon acio nini, acio makorwo na sawmill icio nini cikorwo kũrĩa Elbagon, acio makorwo nĩo mekũheo kanya ga gũtinia mĩtĩ nĩgetha mahote kwandĩka andũ ao a kũu Elbagon na Moro, nĩgetha tuone living standards cia andũ a Elbagon nĩ cia improve. Tũtirenda maũndũ cosmetic, tũrenda maũndũ maronekana, auga ũndũ ũkoneka nĩ ũronekana. Ũguo nĩguo tũrenda. Njoke ndĩmuongerere ndagĩka ĩmwe tu, ndagĩka ĩmwe tu njuge atĩrĩrĩ, president agĩthurwo nĩ atwĩrĩire maũndũ maingĩ mũno. Ũririkane rĩu twĩ mwaka wa 4, kaya gatwĩrĩra nginya tũthiĩ gĩthurano gĩkĩ kĩngĩ. Rĩu nĩ atige gũtwĩrĩra nĩ oke macinani, atwĩre mĩaka ĩno 3.5 rĩ, ũũ nĩguo hingĩtie. Ihinda nĩ rĩa gũtuonia ũrĩa ahingĩtie, ti gũtwĩrĩra ciĩranĩro ingĩ. Ciĩranĩro nĩ ikinye mũthia rĩu. Thank you. Mwĩroreri ũcio nĩ uge wa wakiri Boniface Nyamu o hamwe na Joseph Ngware, ũcio nĩ MCA wa kũrĩa Molo. Ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩrenda tũthiĩ kũrĩa kwĩ Wainaina Kamũkwa, ũcio akoragwo gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi akĩrora maũndũ matiganĩte, nĩguo tũkorwo tũkĩigua uge wa aikari a kaunti ya Nairobi. Kamũkwa, angĩkorwo nĩ ũranjigua na njĩra ĩgwete, mwaro nĩ waku. Ngatho cia mwanya muno Kate Muthoni muri na Ikua wa Mboci na nĩ matogo mwatarĩria ũmũthĩ tũrataũkĩrwo ũhoro wĩgainie tabarĩra cia ũkũria oro hamwe na thabarĩ cia atongoria gũkũ bũrũri-inĩ ona nja ya bũrũri, na ndĩkĩrĩ na mũnyaka gũkorwo ngĩnyitanĩra na aikari a wadi ya Rũthĩmĩtũ gũkũ nĩ Ũthĩrũ. Hihi wanjĩtie na rĩtwa twĩre wĩtagwo atĩa, na nĩ tuonete atongoria magĩkorwo makĩoha thabarĩ itiganĩte gũkũ bũrũri na nja wa bũrũri. Hihi thabarĩ ici irĩ na umithio thĩinĩ wa ũkũria wa matũra gũkũ bũrũri-inĩ? Ha marĩtwa njĩtagwo Wawerũ wa Nyawĩra, na kũringana na woni wakwa nĩ atĩ thabarĩ ici rĩmwe nĩ ihũthagĩra mbeca nyingĩ mũno. First twambĩrĩirie na kuona atĩ ndigwĩciria he mũthamaki ũngĩthiĩ ng'endo ya kũraya na ndege ya economy. Koguo no nginya ahũthĩre first class, business class, na ĩrĩa ĩhũthagĩra mbeca nyingĩ mũno. Kwa mfano ng'endo ya mũrĩmo ĩmwe nĩ ũkoraga nĩ yahũthĩra ta rĩngĩ 500,000 ithia rĩmwe, ĩyo nĩ tigiti. Whereas economy nĩ ngiri ta 120. Koguo rĩ, hau ha thabarĩ rĩ, ũgakora mbeca nĩ irahũthĩka nyingĩ mũno, na akinya kũrĩa ũmenya ndegũthiĩ benchmarking na mũthenya ũmwe, koguo no anine ta kiumia kĩgima, na ta rĩngĩ ona ndanathiĩ nyika athiĩ nginya na arata, mbeca igakorwo ikĩhũthĩka nyingĩ mũno. Kwa marĩtwa njĩtagwo Kamĩrũ wa Gathoni, na woni wakwa nĩ atĩ thabarĩ ici rĩ, budget ici ciheanagwo nĩ ũndũ wa travel no cithiĩ, if anything, tondũ ũngĩrora ta magĩthiĩ thabarĩ icio rĩ, nĩ mekũhũthĩra thendi nyingĩ na magathiĩ marĩ aingĩ, unnecessarily aingĩ, tondũ to nginya atĩ mathiĩ meitutu ũguo nyingĩ, makahũthĩra mbia nyingĩ, no mũndũ no arĩheo per diem o mũthenya o mũthenya o mũthenya, na accommodation na everything, na mbia icio no cithiĩ cihũthĩke kũndũ kũingĩ, tondũ development ũkoraga nginya kaunti icio ciĩna gũkũ rũgongo, barabara no ta mĩgũnda, koguo no mĩgũnda ya mĩcere kũu. Ũngĩrora rĩ, ona ũhũthĩri wa mbia rĩ, wa mbia icio na nginya accountability yao rĩ, ũngĩrora ũgĩcompare na mabũrũri mau mangĩ, tondũ ona ngwĩciria nĩ mathiĩte nginya benchmarking ta mabũrũri ta Singapore, ũngĩrora governance ya kũu na gũkũ na benchmarking ũkarigwo nĩ yake maragĩthiĩ. Hihi harĩ woni waku nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩenda makorwo magĩcenjia nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ thabarĩ ici nĩ ciakorwo cikĩiganana na ũthii wa na mbere ũrĩa atongoria marakorwo magĩkinyanĩria? Well, for one, kũngĩkorwo na accountability ta ũrĩa marahũthĩra mbia ici, number one, kũu no gũkorwo gũteithia andũ mũno, na transparency ya ũrĩa mbia cirahũthĩrwo, tondũ gũkora budget cihetwo allocation, for instance allocation ya sector fulani ihetwo allocation nene biũ, no the actual funds cirathiĩ kũrĩ that specific development citira align na the allocation itself. Nĩ ngatho. Hihi no tũnyitanĩre nawe, no ũkuhĩrĩrie haha wanjĩtie na rĩtwa twĩre wĩtagwo atĩa, na hihi nĩ ũrona ta kĩgĩna gĩkĩ kĩngĩkorwo gĩkĩigithio thĩinĩ wa development handũ ha gũtinda magĩthiĩ thabarĩ cia na nja wa bũrũri kana thĩinĩ wa bũrũri? Haha marĩtwa njĩtagwo John Kung'u na nyumĩte haha Ũthĩrũ, nĩ ndĩ youth leader gũkũ Ũthĩrũ. Kĩndũ kĩa mbere thirikari nĩ ĩtũrakarĩtie mũno, nĩ ũndũ wa mbere ithuĩ twĩ gũkũ Kenya twĩna andũ mathiĩte university mathomete, na ndikuona ona bata wa gũthiĩ bũrũri wa nanja kũgeria kũhanana nao. Gũkũ Kenya twĩna indo nyingĩ mũno na kambuni nyingĩ mũno cianjĩtio nĩ a Kenya na cikaninwo nĩ thirikari ĩno. Mbeca citũ rĩ marahũthĩra ũru mũno, mbeca iria cirabanjetwo na mbeca iria cirauma andũ aya maracihũthĩra ũru, gũtirĩ documentation cironania. Ta Nairobi county ĩno itũ rĩ, no tuge atĩ governor athiĩ na nja kũrora ũrĩa atĩ mabũrũri mangĩ mahana. No kĩũria nĩ rĩrĩ, nĩ wĩikarĩte na ciana cia university iria ciĩkaga architecture, ũkamenya nĩ atĩa cio ciĩciragia gũthondeka mũciĩ wao. Handũ tũthiĩ na nja kwĩgerania na andũ angĩ rĩ, nĩ twambĩte kwĩrora ithuĩ nĩ hinya ũrĩkũ ithuĩ twĩnaguo. Koguo niĩ ndĩrona atĩrĩrĩ, thirikari ĩna itherũ, no ti itherũ ĩnarĩo nĩ andũ arĩa tũigĩte hau matwarĩrĩrie, nĩ andũ arĩa me hau ĩ, arĩa tũigĩte tũkauga atĩrĩrĩ, atĩ ithuĩ ta raia rĩ, twamũhe wĩra mũthiĩ maũndũ marĩa tũrĩendaga, tũrenda Kenya ĩkorwo njega, ĩkũre ĩ, ta thiĩi mũrute wĩra ũcio mũkũrie Kenya, nĩ matũgũithĩtie. Nĩ ngatho. O toguo wakĩigua Kate Muthoni mũrĩ na Ikua wa Mboci, ũcio nĩguo uge wa aikari a mwena ũyũ makiuga nĩ harĩ na bata thirikari gũkorwo ĩgĩthugunda mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire gũtigĩrĩra atĩ kĩgĩna kĩa mũingĩ gĩtirakorwo gĩkĩhũthĩrwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Na niĩ ngacokia mwaro kũrĩ inyuĩ studio kuma gũkũ Rũthimĩtũ, gũkũ nĩ Ũthĩrũ Ndagũrĩti ya mũhuro kaunti ya Nairobi. Niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Nĩ ngatho Wainaina wa Kamũkwa. Mathabu mau nĩ twakĩigua ona aikari marakiuga ti mathabu na ti thabarĩ njũru, kĩrĩa kũrathiĩ na mbere hihi nĩ kwaga gũkinyanĩra kwa motungata maya, gũgathio tũkaga kuona kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa ground. Na tũgĩthiĩ na mbere mwena ũyũ naguo ndĩna ageni arĩa nao tũkĩrĩ nao arĩa megũtũteithia gũtaũkĩrwo makĩria. Hakuhĩ na niĩ ndĩna mũnene wa Njũgũna, nake nĩ akĩũhĩgĩrĩire maũndũ megemainie na mathabu, na ndĩna mheshimiwa Mũrĩithi ndagĩta kuma kũrĩa Kĩrĩmũkũyũ ward ĩrĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Nao nĩ megũkorwo magĩtũrikĩria ndeto-inĩ ĩno, nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere na nĩkĩĩ kĩratũma maũndũ maya magirie ũtungata makinyanĩre thĩinĩ wa kaunti citũ. Mũnene, tũkĩambĩrĩria nawe, ngwamba gũcoka kũrĩa mwena wa Kate. Gwatuĩka thabarĩ ici ciagĩrĩire kũhingwo Hena bata wa gũcicinga kana nĩkĩ kĩbatiĩ gũkorwo gĩgĩkwo? Wa mbere na thank you nĩ ũndũ wa kamweke gaka gũkorwo ndĩ Inoro studio na ngagĩũka ihinda rĩrĩa mara celebrate mĩaka 10 kana tũra celebrate mĩaka 10 tondũ Inoro nĩ itũ na inyuĩ, na njokerie ngatho aikari a kũrĩa gwitũ mwena wa Kĩnangobu kũrĩa nyumire rũcinĩ na mandũ ma ngeithi gwitũ no mbura na thayũ mũingĩ. Ngĩingĩrĩra ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, niĩ ta mũndũ kĩũmbe, ũhoro wa expenses iria cikoragwo thĩinĩ wa ũtungata wa thirikari nĩ ikĩrĩte nginya ikahana tarĩ rĩu no tugire nĩ wĩici, tondũ ũtungata ndũngĩkorwo andũ arĩa anini nĩo marahũthĩra mbeca iria nyingĩ gũkĩra mũingĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Nĩ tũrigagwo mũno structure ya thirikari ĩrutaga wĩra atĩa, tondũ institution nĩ ciĩkĩrĩtwo cia kũ make sure mbeca icio nĩ ibatiĩ cikĩruta wĩra na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ. Ta rĩu ũngĩrora kwĩna public finance management, kwĩna treasury, kwĩna ministry ya finance, kwĩna CEC of finance, structure ĩho ya kũ make sure mbeca icio nĩ iraruta wĩra na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ, na kwĩna control of budget. No gwakinya nĩ kũruta wĩra, Wanjikũ thaa ici aratigerio less than 20% cia kũrutĩra Wanjikũ wĩra in terms of development. No expenses ici nĩ itũkĩrũkĩtie na citiumĩte tu kũrĩ o county ũguo ndaigua tũkĩdiscuss, ciumĩte nginya kuma kwĩ national government. Ta rĩu ũngĩrora budget itũ ĩ 4 trillion, 4 trillion korwo twahota kũ achieve 50% iria kwĩ development, nĩ kuga for 2 trillion ci development inĩ, ona tũngiuga nĩ bara tũraka 2 trillion cigĩaka bara ĩmwe ĩkĩhũthĩra 80 million na standard ya igũrũ biũ, nĩ kilomita ngiri 25,000 of tarmac road cingĩkorwo ciakĩtwo arĩ tiribũ ĩ yothe. So thirikari nĩ ĩratũmĩra mbeca na njĩra njũru mũno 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 mũno, na ndiũĩ kana tũkwenda kwamba kũ reset Kenya ĩ yothe, ndiũĩ kana tũbatiĩ kwanjĩrĩria kũ, but for now harĩa tũrĩ ũmũthĩ tiho tũbatiĩ gũkorwo tũrĩ ta Kenya. Number 2, nĩ twarĩrĩria ũhoro wa expenses iria ciratũmĩrwo nĩ andũ thĩinĩ wa kuma mabũrũri gũthiĩ gwĩka kĩndũ gĩtagwo benchmarking. Ikua thaa ici ĩyo ti priority kũrĩ bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Thabarĩ icio ciothe cibatiĩ gũkorwo cihingĩtwo na tũkamba tũkaiga priority iria cikoragwo kũndũ gũkũ gwitũ. Ta rĩu gwitũ Nyandarũa priority ti gũthiĩ gwĩka benchmarking, tĩri witũ nĩ mũnoru, bũrũri witũ nĩ mwega. Priority ĩbatiĩ gũkorwo thaa ici twararĩria ũhoro wa ciana nĩ iranyua cũrũ ECD, gĩthomo gitũ nĩ kĩrathiĩ na mbere gwitũ, county itũ ndĩrĩ university, nĩ hingo tũrageria kwĩyũkĩrĩria na university for the first time. Maũndũ mau nĩ mabatiĩ gũkorwo me priority. Bara citũ nĩguo tũhote kumĩria irio citũ, Wanjikũ acavwo na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ. No ũngĩrora the whole structure kuma igũrũ nginya thĩ, nĩkuo kwĩna mahĩtia marĩa me maingĩ mũno, na nĩ cikwenda overhaul, tũcenjie structure itũ nĩguo tuone kana nĩ tũkũhota kũgovern bũrũri ũyũ witũ na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ. Na itanarĩkia, MCA mũno ũrĩa ũngĩgwĩtwo Ngware nĩ akũgwetaga atĩrĩrĩ, expenses iria ciĩkuo cia traveling nĩ kĩgĩna kĩna thĩna na tatanishi, na nĩo me obici-inĩ thaa ici nĩo mabatiĩ gũkorwo magĩtũhe solution, tondũ nĩo me kũndũ nĩguo tũhote kuona kana nĩ tũkuona solution tene. Ta ithuĩ twĩna ringana ũrakiuga nĩ structure cikuo citararuta wĩra. Reke tũthiĩ kũrĩa wandi-inĩ ya Kĩrĩmũkũyũ. Mũthuri ũcio athurĩtwo na kura cia andũ magĩũkĩrire tene. Marona andũ acio mokĩrire tene nĩ marona thabarĩ ici cirĩ na ũguni kana thĩna ũrokĩra? Thengiũ mũno Mbona Ikua na nĩ ngatho kũrĩ Inoro TV o tũgĩ celebrate 10 years ya uge waku, na njuge niĩ njĩtagwo Mũrĩithi Ndagita, thurĩtwo ithurano rĩa Kĩrĩmũkũyũ, na ũhoro wa thabarĩ cia thirikari nĩ ciagĩrĩire gũkorwo irĩ ho. Kĩrĩa gĩkoragwo gĩ kĩũru mũno nĩ abuse ya process ĩyo ya thabarĩ, tondũ ona andũ arĩa me thirikari-inĩ nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩheo kĩndũ gĩtagwo skills, tondũ nĩ gũkoragwo kĩndũ gĩtagwo gaps thĩinĩ wa skills, na nĩgetha makorwo magĩthoma magĩthomithio no nginya sometimes makorwo magĩ travel. No thĩna ũrĩa ũkoragwo kuo thĩinĩ wa thirikari, ũndũ ũyũ ũtuĩkaga abuse, ĩgatuĩka mũno ti ũhoro wa gũthoma, ũgakorwo ũrĩ ũhoro wa gwetha mbeca. Na kĩrĩa gĩtũmaga wone gũgĩthiĩ ũguo nĩ tondũ ta ũrĩa tugire budget itũ ĩkoragwo na portion igĩrĩ, 30% development, that is the minimum. No ndĩrĩtwo ndũngĩthiĩ nginya up to 80% or 60%. No rĩrĩa mbeca ciakorwo itiraigana thĩinĩ wa thirikari, tondũ gũtirĩ hĩndĩ thirikari ĩrĩa yakorwo na balance budget, ũkoraga rĩngĩ nĩ twauga nĩ tũkuoya revenue trilioni fulani ikakorwo na deficit thĩinĩ wa institution citũ iria ihetwo mandate ya approvals na kũhetũkia mbeca. Nĩ makoragwo makĩhe priority the recurrent budget over the development budget. Ũgakoraga development budget ĩroka ĩrĩ namba 2, no recurrent ĩkoragwo ĩrĩ namba, because gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkorwo ũkĩ develop na ndũrĩhĩte mũndũ mũcara. Ĩyo nĩyo argument. Koguo niĩ ũrĩa ndingiuga nĩ atĩrĩrĩ, no nginya tũrore ũhoro wa systems na institutions citũ ũrĩa ihana, nĩgetha gũkorwo na good governance, nĩgetha ũndũ ũyũ ũtuĩke wa gũkinya mũico. Tondũ tũngĩaga kũ adjust maũndũ maya at the policy level, at the law level, tũrĩtũraga tugaga atĩ mbeca nĩ irarĩo, nĩ irarĩo, tũrĩkoraga tũgĩthiĩ round. Koguo ũndũ ũyũ wagĩrĩirwo kũrorwo holistically as a country, tondũ wakorwo ũhoro wa traveling nĩ influence-agwo nginya nĩ ũndũ wa business interest. Ũgakora andũ arĩa me harĩa igũrũ ikua nĩo maũnĩte the big hotels in this country, na the moment wauga nĩ ũkũmina ũhoro wa government institution gũthiĩ gũthomera kũndũ kũngĩ kana gũtravel, nĩ kuga nĩ wanina biacara thĩinĩ wa mĩkawa kĩ. Koguo warohora aspect ĩyo yothe rĩ, ũkona no ũkorwo ũkĩ MCA wa kũrĩa Nyĩrĩ, kana ũkĩ blame MCA wa kũrĩa Moro na kũrĩa kũngĩ, kana county government. No kaũndũ gaka nĩ kaũndũ kagĩkũrorwo, ka addresswo as a nation, nĩguo tũhote kũ make sure atĩrĩrĩ, angĩkorwo twauga nĩ 30% cia development rĩ, ciagĩ gũthiĩ hand in hand. Angĩkorwo nĩ watũmĩra 30% cia recurrent, tũmĩra onawe 30% cia kĩ, cia development, na ĩkorwo ĩrĩ governed by the law. Nĩ watho atĩ ndũngĩka mũgarũ wa ũhoro ũcio. That is the only way tũngĩhota ku address issue ĩno, tondũ wathiĩ kũrĩa civil servant, rĩmwe nĩ tũblamaga the political class, but thĩna ũrĩa mũnene thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, it is not actually the political class, it is the civil servant, tondũ andũ aya nĩo ma approvaga. Niĩ ta MCA gũtirĩ mbeca approvaga. Andũ aya nĩo mahĩtũkagia kaũndũ nĩgetha gekĩke. Niĩ ndirĩ na power ya kũhĩtũkia. Niĩ wĩra wakwa nĩ gũthiĩ gũkocoa ũndũ ũrĩa waga gwĩka ũrĩa wagĩrĩire, na andũ aya tondũ nĩ wonaga thirikari bado Na rĩu no ũbatiĩ gũkocoa aya rĩrĩa wĩra wathiĩ ũrĩa ũtagĩrĩire. Correct, and we are doing it, na nĩ tũreka ũguo. No ũkoraga rĩngĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo thirikari, to ũrona taxation ĩtuĩkĩte too much, andũ aya civil servant no marataxwo rĩu. Koguo andũ aya rĩ, no magĩ make priority yao harĩa mangĩona an extra coin. Koguo is a balance act yagĩkorwo ĩgĩkwo, nĩgetha tũhakikishe atĩrĩrĩ, percentage nene nĩ ĩrathiĩ kwĩ maendeleo, kwĩ mwananchi. Na nĩkĩo ndauga ũhoro ũyũ nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo system, okorwo nĩ ya ngirigaca rĩ, ĩtuĩke nĩ system ĩrute wĩra. We ũgũkorwo ũkĩmenya wathiĩ mũgũnda nĩ ũkũhota kuona mbeca at the end of the day. System ya SHA kana ya health ĩrute wĩra. Ta rĩu ũngĩrora thĩinĩ wa report ĩyo, bwana Ikua, nĩ ũkuona nginya mbeca cia SHA iria tũthondekete andũ ta Nyĩrĩ, over 240 million iticoketio Nyĩrĩ, na nĩ tũheanĩte huduma. Koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, Nyĩrĩ kwĩ handũ ĩra struggle kũheana kĩ. Ndihota kũgũra ndawa ingĩ tondũ nĩ ndaheanire ndawa, no SHA nayo ndĩrĩranjokeria mbe, na mũndũ nĩ okire na kandi na ndamũhe service na nda claim, no kũrĩa yaki ndĩreka atĩa, ndĩracoka. Koguo no nginya ũrĩ ona ũhoro wa, tondũ ta ndawa nĩ ũhoro wa development, no ũrĩ ona development itakũruta wĩra. Koguo he maũndũ maingĩ mũno makoragwo ho thĩinĩ wa thirikari, na nĩkĩo ndauga tũtingĩmĩrora as a county ya Nyĩrĩ, a county ya Naikuru. Nĩ ũhoro wa bũrũri, ũhoro wa legal policy, ũhoro wa system cia ũruti wa wĩra icenjio na ikorwo na goodwill kuma harĩa igũrũ, tondũ andũ acio no mene ene mĩkawa, no marĩ na interest na kũu kũngĩ, na ũkoraga no kũragĩthiĩ ũguo nĩgetha maũndũ makorwo magĩka. Koguo bũrũri ũyũ witũ interest nĩ ũtũmĩte ũkorwo ũgĩthiĩ na thutha. But nevertheless, ũngĩrora county ya Nyĩrĩ, bona Ikua, pending bill nĩ wathoma uga 9 billion, niĩ ndĩrona tarĩ there was an error. Pending bill cia Nyĩrĩ nĩ 342 million. By The 30th least, June. The least in the whole country, tondũ ithuĩ tũkĩ make budget, the first thing twambaga gũ charge is pending bill, tondũ nĩ twĩtĩkĩtie no nginya andũ arĩa maheanĩte services kũrĩ county nĩ magĩ kũheo mbeca, nĩgetha tũcokie mbeca thĩinĩ wa economy itũ ya Nyĩrĩ na andũ mahote makũbũrũri witũ ũkorwo wĩ mwega. Nĩ hega hau nĩ ndona gũgĩkinyĩria tarĩki 30 June 2025 nĩguo mwarĩ na mirioni 300 ma kĩndũ tũgetĩkĩra nĩ Na yuma on na the same- era. Ona on the same, ũhũthĩri wa mbeca cia mũingĩ rĩ, ũguo ngugĩte hau mbere-inĩ rĩ, wĩna structure yayo ĩthondeketwo. Na andũ arĩa mekaga oversight na registration nĩ MCAs aya. Ta rĩu mbeca iria ciauma consolidated fund ciathiĩ kũrĩ kĩgĩna kĩa county, na gũtirĩ ciringi ona ĩmwe ĩbatiĩ kũhũthĩrwo yauma treasury yũke kũrĩ CEC ĩtahĩtũkĩtio nĩ MCA. Onao nĩ mabatiĩ gũkorwo me open, tondũ nĩo mahatũkagia mawatho maya mothe ma mbeca ciao ũrĩa cigũtũmĩrwo na budget yao ĩrĩa menayo kũrĩa county. So contribution yao nao nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩtarĩka kũrĩ kũrĩa mbeca cirathiĩ. Mbeca nyingĩ ũguo tũrauga not less than 30%, ona kũngĩhoteka 50% cikorwo cigĩtungata mũingĩ, 50% cigĩtũmĩka na recurrent expenditure. Nĩ ngatho mũnene wa Njũgũna. Ndĩrenda tũikĩrie, no twacokereria tũgĩthiĩ na mbere tũgũkorwo tũkĩrora ũguo ũrauga, hihi MCA rĩrĩa magĩikara kũrĩa bunge-inĩ na rĩngĩ magĩtwara mendekithia mao. Mũhecimwa nĩ egũtwĩra, tondũ mũhecimwa ndagĩta akĩrĩ haha makĩrĩ na mũhecimwa Ngware, mawoni mao nĩ maiguagwo? Hihi maũndũ maya mahĩtũkia na marĩrĩria nĩ matuĩkaga ma gwĩkwo implementation kana nĩ mekagwo, nĩ matuĩkaga implemented? Reke twambe tũikĩrie hanini. Mwĩroreri, ririkana no waranĩrie na ithuĩ kũhĩtũkĩra namba itũ nguhĩ ya 22488, mĩtambo yothe ya ũkinyanĩria ya Inooro TV. Nĩtũgũkorwo tũkĩrora ndũmĩrĩri yaku. Ndokudonjo kudunda. Niĩ njĩtagwo Wambui ya Ngeroe kana Nono. Na niĩ ngetwo Adisi mwanake tall, dark and kind. Na tũgagũgũcokeria ngatho we mwĩroreri wa Inooro TV. Na wĩrekererie nĩ gũtũnyitĩrĩra mĩaka 10 ya ũmemerekia na pure entertainment. Tũgacokia ngatho rĩngĩ na tũkauga happy 10th anniversary. Yo, beba mimi, twende sana. Inooro TV itagokokumago. Nikinyaburo ciana kwĩnyita. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Emanuela! Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene ndarega. Ndirimũthikagĩrĩria na ndauga nginya ũhiki ũyũ ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View Sasa. Shinda 50,000 kila siku, 500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View Sasa sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende ukawa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View Sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Shinda mamilioni, mamilioni. Ũthuthuria wa maũndũ megiĩ ũrigitani wonanĩtie atĩ andũ arĩa mahonete mũrimũ wa kansa ya nyondo nĩ mabataraga kũnyitĩrĩrwo na kũheo mwĩhoko. Ta bamĩrĩ, arata na arĩa maroraga arwaru, nĩ wega kũmonia wendo, kũmanyitĩrĩra ona kwaga kũmathutũkania. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ kambuni ya Royal Media Services. Nĩ tũgwĩciragia. Njĩtagwo Grace Wanjirũ na ngoragwo Mĩrĩrandi, no wĩra ndutagĩra Virginia. Ndamenyire ũhoro wa Maridadi through TV na ngĩcoka tũkĩaria na mũrata wakwa wĩ Seattle, akĩndarĩria ũrĩa ĩ njega, na niĩ ngĩhũra thimũ na ngĩnyita ũhoro ũcio ngĩigua wĩ mwega. Ngoretwo Maridadi ihinda rĩa mĩaka 3 kũringana na harĩa tũtwaranĩte nao. Ndionete ũru wao tondũ kabaida karĩa tweranĩire maheage nĩ maheaga na nĩkahotete kũndeithia mahinda marĩa ndainũka Kenya. Ingĩra mũndũ ũngĩenda kwĩnyitithania na Maridadi moke tũgithie hamwe nao, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na umithio. Ũtũiguĩte mĩaka mĩingĩ na ũkaigua andũ makĩruta wĩira, onawe tũcerere ũke wĩigithie na ithuĩ kana ũtũhũrĩre namba ya thimũ 0709 888 222. Surprise! Surprise! Naftari, gũkũ nĩ kũtũrĩ kwerwo atĩa mbona gĩthingithia? Gũkũ tũrĩ gwĩtagwo Bahati. Bahati Naikuru. Nĩ ndagĩka 25, 25 minutes kuma Naikuru taũni nginya itũra rĩa Bahati. Tũrendia na thogora wa 429,000 shillings peke yake. Okay. Ĩni eroreri aitũ, rora, tũrĩmaga mbembe, tũrĩmaga ngano, tũrekĩra beacon ngano-inĩ, na gaka nĩ kanya gaku ga kwĩgwatĩra Mũgũnda mwega, mũgũnda mũnoru. Nayo nayo hũra thimũ namba 0758 70 70 50 kana wandĩke kiugo Bahati ũtũme kũrĩ 21404. Hillsop Properties, a culture of trust. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Ihoya kũhoya Ngai ngwĩnyihĩirie ndũkananigĩre hinya wa gũkũgoca ona ingĩgakũra. Ũngĩenda kwĩgwatĩra rwĩmbo rũrũ utasikiza tune yaku, hihinya star 812 star 789 hash na ũririkane Inooro nĩguo mũciĩ wa aini othe. Thĩ ndoigire nĩ kũrĩha mbiru, wethiĩ ũrĩhe mbiru na warĩkia kũrĩha ũthiĩ wĩra. Nĩ bangĩte ũrĩa njeria kũinũka. Nĩwamwĩra ndegwa mapesa nĩwe wageragia kũraga le eh? Kaĩ wamwĩra atĩa? Nĩ ũndũire tu ndĩrabuatĩrĩra ũgĩkũyũ, nothing more, nothing less. No ũguo tu. Nĩ njũĩ hena maũndũ mangĩ ũrahitha. Nä twacokereria mwĩroreri tũthiĩ na mbere na ndereti itũ ya ũmũthĩ na tũkamũcokeria ngatho inyuothe mũrathiĩ na mbere gũtwandĩkĩra Wawerũ wa Nyawĩra. Nĩndĩrona ũkiuga nĩ ũratwĩrorera Duncan Mathenge o hamwe na Robert Karanja. Nĩndĩrona ona inyuĩ mũkiuga mũratwĩrorera, mũkiuga nĩ mũrona next MP wanyu wa Kasarani haha ha wakiri Mĩthamo wa Ndũndũ, nake ũratwĩra nĩ ũratwĩrorera na nĩ ũrenda kũgeithia aruti wĩra othe a Petero handũ ya Kagumo o hamwe na famĩlĩ yothe ya Mũnyua. Ũrauga ũratwĩrorera wĩ mwena wa Kagumo kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Nake ũreita Sam K arauga onake nĩ ndĩramwĩrorera na kuma Matara na show iko sawa. Nake Ben akauga atĩ aratwĩrorera erĩtĩte kuu nĩ Nyeri, akauga maji ya Kirimũkũyũ water project ilikwama, watu waretete ng'ando wanauliza kama unaweza wachimbia borehole at least jua juu hata sisi tulichaguana. Ngwĩciria kĩu nĩ kĩũria kĩerekeirio kũrĩ MCA wa Kĩrĩmũkũyũ na twagĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩ Ikua nĩ agĩkorwo agĩkĩũria kĩũria kĩu kĩa maĩ ma Kĩrĩmũkũyũ water project. Na tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ no tũrarora ciĩgiĩ ũthii wa na mbere na tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka hau no ihinda-inĩ rĩrĩ twambe tũteng'ere kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa mohoro agwĩtwo Wacuka wa Kĩarie nĩguo nake agĩtũhe uge wa aikari a Kajiado ciĩgemainie na thabarĩ cia atongoria o hamwe na ũkinyanĩria wa tabarĩra na makĩria kaunti-inĩ ya Kajiado. Wacuka, mwaro nĩ waku. Maleta makwa njĩtagwo mzee wa nguvu, mzee Chacha. Mzee Chacha njikaraga Kĩravũni. Kũmenya atĩrĩrĩ kana kũũria kana njĩrwo atĩrĩrĩ, tondũ andũ aitũ matindaga magĩthiĩ kũu nja gũthomera ũhoro wa benchmarking. Ta rĩu no mathiĩ mathome ũhoro wa ũrĩmi kana ũhoro wa ũrĩmi wa ngũkũ, ũrĩmi wa ng'ombe kana ona wa mbũri, na makoragwo makĩhũthĩra mbeca nyingĩ mũno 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 mũno. Niĩ ndirĩ ndona ona ũmwe ũgũtwĩra atĩ twathire hana gũthomera ũhoro mũna moke matũbundithie gũkũ. Ta rĩu gũkũ gwitũ Kajiado, Kajiado County, njuge ũhoro wa Kajiado County tondũ nĩkuo njikaraga. Nĩ kũigua tũiguaga atĩ MCA kana anene aya nĩ mathiaga gũthomera ũhoro wa benchmarking. Tũtirĩ tuona ona ũrĩkũ ona ũrĩkũ ũka gũtũthomithia ũhoro ũyũ. Arĩa mbia mathiaga kũrĩa na gwĩtotora na kũu, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ mathiaga gwĩka no gũthiĩ kũrĩa mbia cia mwananchi, gũthũkia mbeca, na nĩguo ũrona uchumi ũthĩkĩte atĩa, ũthũkĩte ũũ. Njĩtagwo Joyce Wanjĩra, ndĩ mũikari wa Kĩrarapon. Niĩ mwena wakwa nguona tarĩ o trip mathiaga. Niĩ nguona mĩonere yakwa ndĩrona no trip mathiaga na kũhenererio atĩ maroka gũtũthomithia ground, no gũtirĩ ũndũ maroka gwĩka gũthondekera. Niĩ ngiuga nĩ gũthondekera thirikari mbeca marĩe. Ũguo nĩguo ingiuga. Ũhoro wa ma MCA ũrĩa mathiaga gũthomera nja ũhoro wa benchmark, makoretwo makĩhũthĩra mbeca nyingĩ, no he kahinda mokĩte ground, no twathomithia rĩ, tũcokaga twerwo nĩtũraheo mbeca, tũthiũrũrũkagio tũthiũrũrũkagio tũgathiũrũrũkio nginya tũka lose hope. Rĩu thaa ici kuma twambĩrĩria gũthiĩ gũthoma nĩ tũthomete, no kũrekererio mbeca rĩ, twĩragwo nĩ ciroka nĩ ciroka, mĩaka nĩ yathira, ya mĩaka yao nĩ gũthira ora ĩrorete gũthira. Ithuĩ mwaka witũ ta mwaka ũmwe ũtigarĩte rĩu mambĩrĩrie campaign, gũtarĩ ũndũ tũrĩ tuona mekĩte na mbeca icio. Njĩtagwo Amos Njuguna. Hii mambo ya MCA, maũndũ ma MCA ma benchmarking matirangenia mũno, tondũ MCA itũ nĩ mathiaga nja gũthomera maũndũ, moke matũrere matũbundithie, no tũtionaga maendeleo marĩa matũrehagĩra, tondũ hatirĩ ũndũ. Ithuĩ kĩrĩa tuonaga no ndege ĩmuoyaga haha gĩthĩrĩrĩki agathiĩ, ũkaigua nĩ acoka rĩngĩ. Hatirĩ kĩndũ gĩtũteithagia, tondũ ona maica maya tũraikara ona tũtirĩ tuona MCA, tũigua nĩ arenja, nĩ mũrwaru, nĩ athire. Rĩu MCA ona no ikare ona mwaka tumuone rita rĩmwe. Hakuna kitu anafanyaga. Sisi hata hakuna kitu tumeona. Sisi ni kusikia, tunasikia tu kwa mitandao hizo ma marketing, lakini hakuna kitu tunajua ifaa. Sisi tunaona tu wakichukuliwa wanaenda, then anarudishwa, lakini tujui zaidi ya hivyo. Hata tujui nini inaendeleaga. Na tunaambiwa tunajua nini inaendelea, lakini hata hakuja kutuonyesha. Hizo kazi zao ni kula tu do. Na mwiroreri ũcio nĩ uge wa aikari a kaunti ya Kajiado, no ĩkorwo ũkĩgua uge wao. Aingĩ ao marauga o kwao mationa umithio wa thabarĩ ici na mona tarĩ mwĩtotoro wa atongoria ao. Na ngwara tũgĩũka kũrĩ ihinda-inĩ rĩrĩ, nĩ twaigua ciĩgiĩ thabarĩ cia atongoria. Ĩ hihi nĩkĩ gĩkoretwo gĩgĩcũngĩrĩria thirikari cia kaunti irehumwo nĩ kũrĩha mathirĩ, tondũ thabarĩ ũhũthĩri mbeca cia thabarĩ irĩ igũrũ? Na oho na warora gũgĩkinya tarĩki 30 mweri wa June 2025, thirikari ciothe cia kaunti ciarĩ na thirĩ wa 176.9 billion. Icio nĩ andũ arĩa marutĩire wĩra no ĩndĩ matikĩrĩ marĩhwo. Nĩ harĩ na mĩbango mũkoretwo mũgĩka nĩguo gũkinyanĩria ũrĩhi wa mathirĩ maya, na makĩria kuona atĩ mathirĩ maya ma kũrĩhwo mũingĩ nĩguo gũkorwo ũgĩcaba, tondũ andũ aya matigwaka barabara, matigũkinyanĩria ũtambia wa thitima? Kwĩna makinya mũratacũkia ta thirikari cia kaunti nĩguo kũnina mathirĩ maya kana kũng'ethanĩra na thĩna ũyũ? Nĩ ngwenda kuoya kanya gaka njuge thĩinĩ wa county nĩ gũkoragwo na wing ĩrĩa ĩtagwo executive, na nĩ gũkoragwo na wing ĩrĩa ĩtagwo assembly. Executive nĩo makoragwo makĩ implement maũndũ kana makĩ execute program cia thirikari, na ithuĩ wĩra witũ twĩ ta mwena ũngĩ wa assembly mũnene mũno nĩ kũ represent na kũ oversight. Na njuge thĩinĩ wa Nakuru County twĩna pending bills cia around 1 billion, na 1 billion nĩ kũmaanisha oya mbeca kana makĩhoya kũrĩa mahoire mbeca, thaa ici nĩ kũrĩra mararĩra. Na governor kana executive ĩrĩa ĩtongoragio nĩ governor nĩ marĩ na responsibility ya kũrĩha mbeca icio. In fact, mabatiĩ gũkorwo makĩrĩha mbeca icio o ũrĩa cirauma kuma gwĩ thirikari nene. Nĩ ũru mũno atĩ thirikari nene nĩ ĩtũmĩte mbeca Nakuru County, na cigakorwo atĩ mbeca icio nĩ cia kũrĩha contractors, na contractors acio kana service providers makorwo matirĩhĩtwo. Kũu nĩ kuonania governor akorwo atarĩ na goodwill ya kũrĩha mbeca icio, tondũ mbeca ciĩkuo no cigakorwo citirarĩhwo. Tũngĩũria governors arĩa mekuo mamenye kana meikie iratũ-inĩ cia arĩa maheanaga services icio, mone andũ aya nĩ maromĩra marĩhwo mbeca ciao, nĩgetha ona mangĩkaheo kanya ga kũruta wĩra ũngĩ nĩ magakorwo mena capacity ya kũruta wĩra ũcio. Na tũgĩũka kũrĩ we, tũrore rĩu haku harĩa ũngĩkorwo representative, nĩ twaigua atongoria aikari a kũu Kajiado na Nairobi, nĩ tũkũiguĩte hau kabere makiuga atĩ matikoretwo makiona umithio wa wĩra ũrĩa ũrakĩrutwo nĩ atongoria, no thabarĩ nĩ maraigua nĩ marathiĩ. We tawe gwaku kũrĩa Molo, nĩ tabarĩra irĩkũ ũkoretwo ũgĩkinyanĩria, na makĩria kuona atĩ he hĩndĩ ndonete aikari a gwaku magĩteta nĩ barabara itiganĩte, na makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ mbura yanjĩrĩirie? Nĩ marĩkũ ũreka nĩguo gũkinyanĩria ciĩranĩro ciaku cia campaign, kuona ihinda rĩrorete gũthira? Thengiũ mũno Kate nĩ kanya gaka wahe ndarĩria andũ a Moro mũbango ũrĩa tũkoretwo twĩ naguo mĩaka 2 ngoretwo ndĩ thĩinĩ wa obici. Na njuge wadi ya Moro ĩkoragwo ĩ maita merĩ, nĩ gũkorwo na mwena wa Moro taũni na nĩ gũkorwo na mwena wa Sachangwan. Maendeleo ndĩmambĩtie kuona ciothe, na tũkwambĩrĩria na Sachangwan. Nĩ tũthondekete kĩndũ gĩtagwo abolition block ya kũrĩa primary-inĩ ya ECD-inĩ ya Sachangwan. Hena ECD ĩtagwo Barit, nĩ tũmĩthondekete. Hena project ya maĩ ĩtagwo Chesoen water project, nĩ tũmĩthondekete. So icio nĩ iria ũrĩkĩtie? Icio nĩ iria tũrĩkĩtie, nĩcio ndĩratarĩria. Kirandich ECD nĩ ndĩkie. Na ũngĩthiĩ handũ hetagwo Gĩbunja, hau nĩ harĩ ũguo junction ya kũingĩra Moro, nĩ ũkora dispensary nene mũno twakĩte hau ũguo. Rĩrĩ ĩrekwo equipment, rĩo ndĩroria governor rĩu eke equipping nĩgetha rĩu mũingĩ wa hau makorwo makĩona services rĩu kuma hau. Wathiĩ mwena wa Tayari rĩu kũu mwena wa taũni rĩu mwena ũrĩa ũngĩ, kwĩna project nene mũno ya maĩ ĩtagwo Tayari Water Project. Nĩ twekire solarization na tũkĩgeria gũkorwo tũgĩtindĩka project icio cia kueneza miberethi. Kwĩna project nene mũno ĩtagwo Kenyatta Sewerage System. Sewerage system ĩkoragwo ĩ very expensive na nĩ tũkoretwo tũkĩmĩrĩkĩrĩria. Thaa ici nĩ hĩndĩ tũramĩrĩkĩrĩria. Nĩ tũkoretwo twĩna project nene mũno ya maĩ yumĩte mwena wa Moto ĩkaingĩra mwena wa Mũtirithia, onao nĩ ĩrĩkĩte. Stage ya Moro mĩaka ta 30 ũguo ĩkoretwo ĩthũku, thaa ici stage ĩyo nĩ njega biũ. Na floodlight ya mbere thĩinĩ wa Moro nĩ ndĩ tũrekĩrire harĩa hau stage rĩrĩa ndĩratuĩkire MCA. Koguo tũngĩtũma mwandĩki witũ wa Moro hau athiĩ orie aikari, aikari nĩ makũheana wĩira atĩ tabarĩra ici ciothe ũrauga nĩ nginyanĩirie? Ona nĩ mũrata wakwa mũno. Maũndũ macio mothe angĩkorwo nĩ arabuata, ona andũ a Moro nĩ tondũ ndamenya nĩ marabuata, nĩ marona maũndũ macio mothe, nĩ maramona mo enyewe. Twĩna project nene mũno ya gũthondeka taũni ya Moro kana gwĩka rehabilitation ya Moro, na nĩyo ĩrenderea thaa ici. Nĩ tũrathondeka drainage kuma harĩa Posta gũthiĩ ũguo nginya stage, na mwena ũrĩa ũngĩ wa Keep Left bado no tũrathondeka drainage. Na nĩ tũrauga mbeca iria ciothe ciheanĩtwo cia gwĩka project ĩyo, niĩ ndĩ ta MCA, niĩ nĩ niĩ oversight officer. Wĩra wakwa ti gwaka, wĩra wakwa nĩ kũrora mũingĩ maneo kĩrĩa mabatiĩ kũnengerwo. Tũroria project icio ciothe cirekwo cikorwo cigĩkwo na gĩkĩro kĩa millions iria ciothe citengeirwo project-inĩ ĩyo. Twĩna project ĩngĩ ĩtagwo Mũkinyai Water Project. Nĩ project ũngĩthiĩ ground nĩ ũkũmĩkora kũrĩa mwena wa Tayari. Twĩna kitchen na twĩna ECD tũthondekete. Twĩna thibitarĩ ya Moro nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria. Mulika Mwizi nĩ tuongereire kũndũ kũingĩ makĩria. Twĩna project ya Kabianga Water Project. Bursaries nĩ tũkorwo tũkĩheana handũ ha 3 million, nĩ tũkorwo tũkĩongerera 3 million kuma he kiti itũ ya wadi. Moro Stadium nĩ tũramĩtengeire kĩndũ 30 million na nĩ tũroria Aya, governor. Icio nĩ tũkarora wakinyanĩria, ngwendaga iria Rĩu ũkinyanĩirie. Icio ciothe ndagweta nĩcio cikinyanĩirie. Na ũngĩthiĩ ground nĩ ũgũcikora project ici ciothe. O ta ũrĩa njugĩte, niĩ ngorwo ndĩ mũndũ very transparent. Nĩ kĩndũ ũrona na nĩkĩo ndatarĩria mũingĩ wa Moro nĩgetha ona makĩ audit kana nĩ tũrutĩte wĩra kana tũtirutĩte, nĩ mekuona, magĩkorwo makĩona indo ici ciothe ciĩ thĩinĩ wa ground. Aya, thank you, thank you. Nĩ twakĩigua Moro ũrĩa kũhuana. Tũke Nairobi tondũ wakiri ũrĩ mũikari na mũruti wĩra gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Mweri wa August ũgĩthira nĩ tuonire ma MCA makiumũrũrũka na njĩra nene makiuga atĩ gavana ndaroya thimũ ciao, ndaramathikĩrĩria, ndaramahingĩria mabataro ma icigo ciao kana kũrĩa wadi ciao, na tũkĩona nĩ maikara na president na mũtigairĩ Raila Odinga na gũkĩrĩkana Sakaja akorwo akĩ-improve, tondũ ũmwe wa maũndũ marĩa marongoragio nĩ ũgakora atĩ drainage nĩ njũru, kũngiura andũ matigũthiĩ, ũgakora mabarabara mathũkĩte mĩena ĩtiganĩte. Ĩ hihi maũndũ nĩ mathondeketwo, maũndũ nĩ magĩrĩtio kaunti-inĩ ya Nairobi? Thank you, Muthoni. Nyambe ngwire Sakaja kĩrĩa ekire ti wĩra etirie kahinda arute, nĩ time ambayaga. Ndiũĩ kana nĩ ũrona mũndũ akĩgũra mathaa nĩgetha mahinda mathiathiange. Na ngwĩre kĩndũ kĩrĩa Sakaja ekĩte kĩnene mũno Nairobi nĩ kũnyitithia andũ metagwo MCAs handball. Ako nĩ ũraigua mũndũ nĩ ũraigua mũndũ agĩkwĩra nĩ ũranyitithia handball, nĩ gũikia mwaki-inĩ, akĩmenyaga nĩ gũikia mwaki-inĩ, tondũ MC aya ũyũ wĩtagwo Ngware na ũrĩa wa kĩrĩ mũkũyũ no akwĩre mwananchi ũrĩa wĩ kũrĩa ground mũno mũno ndonaga MP, ndonaga governor, ndonaga president. Nginya ũkĩmahoji harĩa no aigua aingĩ mararĩria ũhoro wa MCA, tondũ ũcio nĩwe mũndũ ũrĩa ũkuhĩrĩirie ground mũno. Ndauga aramanyithia handball nĩkĩ? Augire aheo thikũ 60. Ũngĩrora thaa ici Nairobi rĩ, mendaga kũmũ impeach tondũ nĩ mũreme nĩ wĩra wa mbere. Ũngĩthiĩ tũrore kĩndũ gĩtagwo infrastructure, barabara Nairobi kũngĩthiĩ kure ndagĩka 30 peke yake na we wĩ mũira, ona ngari ciambaga kũrũgamio tondũ barabara nĩ ituĩkire rũĩ, potholes ciyũrĩte kũu, drainage gũtirĩ. Ũngĩthiĩ na gũkũ gwitũ Rwai kuraga mũthenya ũmwe, andũ maumĩraga kũgũra ngambuti nĩgetha macoke mahote kũingĩra mũciĩ. Barabara ciĩna thĩna. Ũngĩthiĩ thibitarĩ citũ ũmũthĩ ũyũ nĩ ũkuona ma building mathaka mũno mahake rangi, no thibitarĩ ti building ihake rangi. Thibitarĩ nĩ indo igĩrĩ, kĩndũ gĩtagwo ndawa na kĩndũ gĩtagwo arigitari. Ũgakora ndagĩtarĩ, ũgakora nurse, ũgakora clinical officer. Kwĩna thĩna mũnene mũno. Ta rĩu ũngĩthiĩ Mama Lucy ũkoraga andũ maikarĩte nginya thĩ tondũ ite nĩ ciũrire. Itanda nĩ ciũrire, ũcio nĩ thĩna ũngĩ. Ũngĩthiĩ ũhoro wa gĩthomo, kaunti ici ciana gũkũ macinani nĩ ũigua nĩ maraheana bursary. Sakaja for the last 2 years ndarĩ aheana bursary, na akorwo nĩ ndĩrahenania, wethe MCA wa Nairobi ĩno yothe. Matikoretwo makĩheana? For the last 2 years, twĩna mĩaka 3 kuma twathurana. Aheanire bursary mwaka wa mbere, mwaka wa kerĩ na wa gatatũ gũtirĩ mwana ona ũmwe wa Nairobi ũrĩ wathoma na bursary. Aingĩ me mũciĩ. Nginya iria ciĩtagwo executive scholarship nĩ cia collapsire na Sakaja. Ũndũ ũngĩ ngwenda gũkwĩra wa garbage, na gũkũ gĩcagi-inĩ gũkoragwo gwĩ kwega tondũ andũ mena mĩciĩ yao. Wakorwo wĩna cabbage yaku nini ya mboga na cabbage na kĩ, ũgathiĩ ũgaikia na kũu mũgũnda. Nairobi tũtirĩ ũguo, twĩkĩraga tũratathi-inĩ, tũgeterera thirikari ya kaunti yũke ĩcollect ĩtware Dandora. Nĩ maremirwo. Garbage, barabara imwe nĩ hinge. Ũngĩthiĩ na gũkũ Gĩtanga Road, ũthiĩ na gũkũ Kasarani handũ hetagwo Santoni, ũthiĩ Njirũ kũndũ gwĩtagwo Mwengenye, garbage nĩ yaremire. No ũcio nĩ wĩra wa gavana. No tũraigua he andũ a Sudi mararĩhwo mirioni 300 hakuhĩ o mweri nĩ ũndũ wa garbage. Ũkona hatirathiania. Pending bill, tucoke pending bill. Pending bill iria ngũiguaga ikua gĩthoma, ndigwĩciria nĩcio cia Nairobi. Nairobi thaa ici ĩna pending bill cia makĩria ya birioni 100. Na ndirahĩtia ngiuga birioni 100, ndĩrauga ngĩmenya ũrĩa ndĩrauga. So ũngĩrora rĩ, ũrĩa wĩkaga we na warega kũrĩha andũ ma contractor na ma supplier rĩ, nginya economy nĩ cilowaga down, tondũ mbia ici wamahe rĩ, he mũndũ wĩ kũu ũguo ũhataga wabici kũu ũguo akarĩhwo, he clerk wĩ kũu ũguo, nĩgetha ona economy kahota gwĩka atĩa. Na nĩ very unfortunate tondũ mbirũ icio Sakaja imwe nĩ arĩhaga. Ingwĩra ũmũthĩ nĩ kũrĩha arĩhaga na kĩmenyano cia andũ aitũ. Na ndĩrauga ũguo ngĩmenyaga ũrĩa ndĩrauga. Itirĩhagwo tondũ nĩ arenda gũtũkandamiza ithuĩ. Kĩrĩa twekire nĩ kũmũthura, tũkĩmũingĩria gĩtĩ-inĩ. Agĩcoka arora athiĩ aute assembly, akĩona tũtirĩ na namba cia agĩtũrĩra, agĩthiĩ akĩingĩra gĩtanda na ODM. Rĩu acio nĩo arutagĩra wĩra. Koguo ũraiga Nairobi kũrĩ na gatithio goka nĩ tabarĩra cia ũkũria na ũkinyanĩria wa kanene mũno, motungata. Tondũ ona Sakaja thaa ici ũmũthĩ angĩrĩ mũciĩ, no rĩu andũ arĩa arutagĩra wĩra, ararutagĩra wĩra andũ erĩ. Ararutagĩra mũndũ wĩtagwo Kasongo kana Ruto. Okay, na mũndũ ũngĩ wĩtagwo Raila Odinga, marehemu, Ngai amũige handũ hega. Na nĩkĩo ũrona makĩte ũguo rĩrĩa Raila arathire, araikarire bondo wiki ng'ima, tondũ nĩ aramenyire ti kwega na no aingatwo ndagĩka oro yothe. Thank you. Wĩroreri ũcio nĩ uge wa wakiri Boniface Nyamu. No ihinda-inĩ rĩrĩ tũgũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩ Ikua nĩguo tũthiĩ na mbere na ndereti. Nĩ ngatho kĩte nĩ twamũthikĩrĩria na njĩra njega, na nĩ mũragĩthiĩ wega, nĩ mũtũtwarĩte wega. Na twoka mwena ũyũ tũkĩrĩ ona mũndũ tũgĩkorwo tũkĩrora tondũ ndagĩthikĩrĩria. Kĩrĩa kĩroneka kĩingĩ nĩ kwaga gwa gũkinyanĩra na kwaga gũtwarithio na mbere kwa maũndũ marĩa magĩrĩire. Na tũtanauma mwena ũyũ, Kate, nĩ tũgũtigĩrĩire tũkĩũrania kĩũria gĩkiuma kĩgiĩ hihi na mũnene nĩ ekũrehete kĩũria kĩu, mũnene wa Njũgũna. Andũ arĩa magĩrĩire gũkorwo makĩũria ciũria ici nĩ MCA, na MCA marauga nĩ tũrakĩũria ciũria ici, no hihi makinya kũrĩa thĩinĩ wa mbunge nĩ marathikĩrĩrio maheana kana matwara mararimici mao magũkiuga haha na haha hatirathiĩ wega, nĩ marakĩiguo? Na no tũgũgĩkorwo tũkĩrora kĩti tondũ ona mwena ũcio onawe ũkĩrĩ na MCA. Kate, amba ũndeithie gũcokia kĩũria kĩu nĩgetha njoke mwena ũyũ kĩa hihi MCA rĩrĩa mathiĩ mbunge moria kĩũria kĩu. Reke ngware ambe atũcokerie hihi moria nĩ mateta mao nĩ makinyaga. Thengiũ mũno, Ikua. Na agĩcokagia kĩũria kĩu, hena kĩngĩ haha ndĩrona gĩkĩũrio, no ndanatwĩra rĩtwa rĩake. Aratwĩra atĩ "Hello Inoro TV, Ngash wa Molo, most of the roads in Molo are very miserable. Alafu muulize MCA rĩu kwa nini alihama Molo, anakaa Nakuru sasa. Nĩ wathamire kũrĩa ũthurĩtwo?" Nĩ ngũcokia ciũria icio o ũguo ciũrio. Nyambe njuge program ya gwaka mabarabara nĩ program ĩkoragwo ĩkĩranwo nĩ obici ya governor na obici ya MP. Na njuge thĩinĩ wa mbeca cia moro cia development cikorwo cia around 30 million, na kũringana na ũguo ndakorwo ndatarĩria, na mbia icio TMC ũcibangagĩra, cibangagĩrwo nĩ raia a moro mũcemanio wĩtagwo public participation. Koguo thĩinĩ wa public participation mangĩaga gwĩkĩra mbeca cia wadi cia gwaka barabara, mekire gwaka thibitarĩ ta icio toguo ndatarĩria, gũtirĩ barabara ĩngĩthondekwo na mbeca cia ward development kitty. No toguo ndauga nĩ ũkorwo na mbeca cia governor cia ciĩtagwo imarisha program ya gũthondeka barabara, na nĩ ũkorwo na mbeca cikorwo ciumĩte gwa kera citongoragio patron wacio MP wa Moro. Njuge nĩ gũkoretwo kwĩna challenges iyo ya mabarabara. Na kwĩna challenge iyo ya mabarabara, ithuĩ twĩta through the public participation committee, nĩ tũrabangire rĩu mbeca the next financial year, around 80% ya mbeca icio cigũkorwo cigĩthiĩ gũthondeka mabarabara, tondũ nĩ tuonete ici ingĩ citigũkorwo cigĩteithĩrĩria. Mũtongoria abatiĩ gũkorwo akĩheana solution ya mathĩna marĩa andũ ake maragerera. Na after kuona ona twĩkĩte maũndũ macio mothe ndatarĩria, bado andũ no mararĩra ũhoro wa mabarabara. Rĩu ndĩra advise committee ĩyo makorwo makiuga mbeca magĩtenga 60% ya mbeca icio, 30 million, cikorwo cigĩthiĩ gwaka mabarabara kũu ũguo. Rĩrĩa mbeca citingĩrĩkia gwaka mabarabara mothe, nĩ tũkũria obici ya gavana, tondũ nao mena kiti ya gũthondeka mabarabara, na obici ya mũmbunge wa Moro, tũteithanie ithuothe nĩgetha mabarabara ma Moro tũkorwo tũkĩmathondeka. Njuge ũhoro ũcio wa Naikuru Moro, niĩ nĩ o toguo ngugĩte hau mbere, niĩ kwanza kwa mami nĩ Kuresoi North. Kũu nĩ mũciĩ gwakwa, nĩ ndĩ mũciĩ kũu, no korwo ũcio wa kĩandĩko ũguo rĩngĩ ndoĩ. Moro nĩ ndĩ mũciĩ, na ona Naikuru no ndĩ mũciĩ ũngĩ, ona Nyandarũa Ngai no andeithĩtie tondũ nĩkuo guka akiumĩte. Ona kuo no ndĩ mũciĩ. Na niĩ ndĩ mũrĩmi o toguo ndauga, na rĩrĩa ndĩreka maũndũ makwa ma ũrĩmi, rĩngĩ no ngorwo nogete mũno njuge ngũkoma mũgũnda-inĩ wakwa Nyandarũa, no ngorwo ngomete nogete mũno ngiuma maũndũ makwa kana ngĩruta wĩra wakwa wa MCA, njuge ngũkoma gwakwa Kuresoi. Rĩu harĩa ndĩrakoma ona ti ũndũ wa bata. Kĩrĩa gĩa bata nĩ ũrĩa niĩ ndĩrahota kũrutĩra mũingĩ wĩra, na ndakorwo ndatarĩria maũndũ marĩa mothe twĩkĩte in 3 years, maũndũ marĩa mothe tũkoretwo tũgĩka. Rĩu korwo mũndũ ũcio ndara attack me as a person, attack maũndũ marĩa njĩkĩte kana marĩa njagĩte gwĩka, hĩndĩ ĩyo no hakorwo hena issue. No rĩu kũ attack maũndũ makwa personal, ngwĩciria hau mũndũ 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 ũcio no akorwo rĩngĩ nĩ arathiĩ ũrĩte njĩra. Thank you. Mwĩroreri ũcio nĩ MCA Ngwara wa kuma kũrĩa Molo, na ndĩrona Masi araiga aratwĩrora e Kiambu mwena wa Banana, na hena mũndũ ũngĩ haha nake arauga Jomo Kenyatta na Kibaki did not travel out unless for medical, they did amazing development. Akĩongerera atĩ, akongerera atĩ atongoria magĩka campaign matiuga atĩ nĩ magathiĩ nja gũthoma, koguo nĩ kuga atĩ matikorwo mathomete. Ũcio no uge wake. Ihinda-inĩ rĩrĩ, mwĩroreri, tũkwamba kũhũmũka o hanini, twacokereria nĩ tũgũthiĩ na mbere na ikereka rĩa mũthia rĩa ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ndũgathiĩ haraya. Yes, ikoretwo miaka 10 ya gutukaniria nyimbo. Niĩ ngetwo DJ Smiles. Na niĩ ngetwo DJ Quiver. Tucemanagia nawe Mwĩgangaro live. Na niĩ tabarĩra-inĩ ya wĩrekererie na Dashi Mwaki. Na tukauga happy 10th anniversary. Inooro FM na Jipange na Viusasa tunakuletea msafara wa Jipange na Viusasa mashinani. Ushinde na Viusasa. Tunakupatia nafasi ya kujishindia pesa taslim kuanzia shilingi 50,000 na grand prize ya shilingi 2,000,000. Kila wiki, shinda kila mwezi. Ni kuanzia Jumatano tarehe 29 mwezi huu hadi Jumamosi tarehe 1 Novemba. Tarehe 30 ni Githurai, Ruiru, Kimunyu, Gatundu Town, Kamwagi, Mangu Town, Gatukuyu, Thika Town, Witeithie, Juja, Kenyatta Road, Kimbo na Kahawa Wendani. Burudani ni kutoka kwa Tony Young na Lucy Ng'ang'a. Naye DJ Mark George atupatie mix kali kali. Watangazaji wa Inooro FM Jeff Kuria, Joy wa Masharia, Mwalimu Mushwe, Karwembo Mokurino, Jonato Gikonyore na Kimiti wa Getao watakuwepo. Usikose. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inooro mĩaraho. We want to get back to classes. They are wasting our time. Mũgomo wa arutani a university kuongererwo hinya, arutwo makiumũrũrũka kũria marĩhwo mĩcara. Igoti kuga commission ya borithi ndĩrĩ na hinya wa gũtwarithia mĩhang'o ya kuoya makurutu. Kuna zile bombs kubwa kubwa zije zilipue, hawa wezi wawashe kupata pahala pa kuweka hawa hizi mifugo za wizi. Oishi wa mahiũ gwakĩrĩria mũhaka-inĩ wa kaunti cia Laikipia, Meru na Isiolo. Without caregiving, Maũndũ maingĩ no mahĩtane thĩinĩ wa society. Na akenya kũrio maiyũkie na gũte aruti a wĩra mĩciĩ-inĩ handũ ha kũmathinĩkania. Mũrĩega, njĩtagwo Peter Gĩcũkĩ, chairman Top Carers Kenya. Ĩ nĩ ũĩ aikari aingĩ a gũkũ Juja magũrĩte mĩgũnda na Top Care. Ũndũ ũyũ ũkinyanĩire nĩ ũndũ wa kwĩhokeka mũno na kũheana taitũ na ihenya. Mabarabara gũkũ Juja nĩ hĩndĩ marekĩrwo rami. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Jumamothi nĩ tarĩki ĩmwe wa 11 mwaka ũyũ. Arĩrai ngoro cianyu na meciria mwamũkĩre ndũmĩrĩri ya ũtheri wa ũhoro wa ma. Tũtĩtwo nĩ Ngai tũkorwo ndini-inĩ tũrutithio mĩtugo ĩrĩa ĩkuo kana twĩtĩtwo nĩ Ngai tũrute wĩra wa Ngai. Ambassador Kim Kim wa True Assembly Ministry nĩ ndungata ĩthurĩtwo na ĩgatũmwo nĩ Ngai na ĩkamũrehera kiugo kĩa Ngai gĩa gũtũma mũcenjie mĩgendere na kũmwarĩria gũka gwa kerĩ kwa mũhonokia Jesu Kristo. Tũrabatara tũthome Bibilia na tũmĩ understand na tu understand Ngai araria nĩkĩ, arauga ũũ nĩkĩ. Nĩ Jumamothi ya tarĩki ĩmwe wa 11 mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 1 nginyagia thaa 2 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Teke Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. The call of the wild, golden savannas stretching endlessly, and moments that feel like they were made just for you. This low season, the Masai Mara invites you to reconnect, to share laughter with friends on safari, to rediscover wonder with your partner under endless skies, or to find peace in the stillness of nature all on your own. From only 24,500 shillings for 2 nights with van transport or 27,700 shillings by Land Cruiser, View Travel makes your Mara adventure affordable and unforgettable. Book today and enjoy the ease of Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Citizen Duka, the home of discount. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Tũraria ũhoro wa mũtũrĩre wa mũirĩtu wakwa. Kĩrauma kanua-inĩ ka mũndũ ũrĩa woragire andũ ũtukũ na akĩrega kwĩyumbũra. Njĩra, kana nĩ mũndũ ũrĩa wahonokirie mũnene? Mwarĩ wa maitũ akuoyaga ta mũraika, no we nawe ũkĩmũgarũrũka o ta ngarĩ ĩikĩtio kiugo kĩa mbũri. Wacenjia mũtũrĩre ta kũhinga kwa maitho. Nĩ wangenia. Ndoka gũkũ ndwamenyaga. Niĩ njĩtagwo DJ Mark George Msapre. Nani mwingine wewe? Niĩ na niĩ ngetwo Joy wa Maceria na tarĩki 31 nĩyo 31st ya mweri ũyũ wa Oktoba, Inoro TV twĩna good news. Guess what? Andũ a Sagana nĩ tũroka Sagana tarĩki 31 mweri wa 10 gũkũ Nocras Riverine Sagana. Tũgakorwo na aini aingĩ mũno. Aiwopile mũtwe wa gĩtho. Inoro at 10. Mĩaka ĩyo yothe 10 we wĩ wa bata, we wĩ wa goro. Niĩ Jonato Gĩkonyore ngakorwo ndĩ MC waku na tumagarĩtio nĩ atangathi arĩa wendete na njĩra nene mũno a Inoro TV na Inoro FM. Watĩra tũgũthekerere rĩ tũkarĩra ũũ na mwaga ũyũ nĩ ũgakorwo Inoro TV, Inoro FM na Viusasa. Inoro at 10. Karibuni sana. Ndirĩ ndariganĩrwo rĩrĩa ndakwaragĩria. Nĩ ngatho mwĩroreri wĩ ũthiĩte na mbere gũtwarana na ithuĩ. Tũgũkĩamba gũcokia kĩũria kĩu na nĩkĩo tũkwenda MCA arĩa athure mambe magĩtwĩre kana hihi ihoya rĩao nĩ rĩgĩkinyaga, na nĩndakĩigua ngware. Reke twambe tũke mwena ũyũ, twambe tũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũrĩithi Ndagĩta ambe atwĩre, tondũ nĩ twauga maũndũ maya rĩrĩa maingĩ mahanĩka na nĩ solution tũrarora tũgĩthiĩ na mbere. Wa mbere no tũrore hihi gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa 30% no kĩhote kuongererwo at least tũgĩkorwo na 30-70, atĩ development ĩkĩambambate ĩkorwo ĩ 40 kana ĩ 45. Na rĩrĩa mwatwara mateta nĩ ũndũ wa maũndũ maya matarathiĩ wega, bunge nĩ mũiguagwo, tondũ inyuĩ mũkĩhĩtũkagia mawatho thĩinĩ wa bunge cia kaunti rĩ, mawatho mayo hihi nĩ macokaga kũrũmĩrĩrwo? Thengiũ mũno Ikua, na njuge ũhoro wa 30-70% nĩ possible kwambatĩra, no nĩ ĩkoragwo na parameter nyingĩ ikĩroragwo tondũ budget ĩgĩkoragwo na maũndũ maingĩ ĩrarora. Number one, source ya revenue. Na nĩ source ya revenue kwĩna mbeca ciumaga national government iria ciũkaga rĩmwe icereirwo, na gwĩ kĩndũ gĩtagwo own source revenue. Na ũngĩrora harĩa kaunti nyingĩ igwĩte mũno nĩ ũndũ wa kuongerera mbeca nyingĩ kwĩ development, nĩ kwaga gwĩkĩra kĩrĩa priority kũrĩ own source revenue, mbeca ikaga gũkorwo ikĩingĩha. Koguo tũngĩhota kũ increase own source revenue, mbeca cingĩhe, ndĩna ma no tũhote kũ move maybe 40%, 60% nĩgetha maũndũ makorwo me mega. Na ĩngĩ kĩrĩa gĩtũmaga ningĩ twage gũkinyanĩra nĩ tondũ rĩrĩa mbeca ciatuĩka nĩ igũka, ta rĩu twĩkĩre target, rĩngĩ tũkaga kũ meet target, development nĩ ĩrĩtuĩka ya gũcaba na ndũrĩaga kũrĩha andũ mĩcara, nĩ ngũgwetete hau kabere. Hau hangĩ njuge Ikua nĩ ngũiguĩte mũndũ oria ũhoro wa maĩ ma kũrĩa Kĩrĩmũkũyũ Rĩtĩti, na njuge kwĩna project nayo thĩinĩ wa budget ĩno ya Rĩtĩti Borehole nĩ ũndũ wa gũ complement maĩ marĩa tũrekĩra ma Mawasco, nĩ tondũ nĩ ndathire ngĩetha mbeca around 20 million ngĩthiĩ kũrĩa mũtitũ na ngenja dam nĩgetha tũhote gũ supplement maĩ marĩa mokaga Kĩrĩmũkũyũ, na rĩu maĩ nĩ maingĩ na nĩ tũreka piping thĩinĩ wa itũra rĩothe na Rĩtĩti ĩrĩ part of it. No mbeca ici tondũ ciĩ thĩinĩ wa budget, ũgakora rĩngĩ tondũ mbeca itirarĩricwo thĩinĩ wa county up to now, mbeca ici twahĩtũkirie budget June Ikua, rĩu twĩna mĩeri 4 kuma twahĩtũkie budget, no gũtirĩ mbeca ciũkĩte thĩinĩ wa county iria ciũkaga. Mbeca iria tũrongania nĩcio tũrarĩha mĩcara. Koguo niĩ as I, where I sit ta MCA, no ngorwo ngĩenda project ĩyo ĩthiĩ na mbere, no ndirĩ na hinya tondũ ũtarĩ na mbeca ndũngĩhota gwĩka atĩa kũ implement. Na koguo rĩmwe nĩ njiguaga rĩmwe MCA ta tũhinyagĩrĩrio mũno makĩria nĩ tondũ nĩ ithuĩ tũkuhĩrĩirie mũingĩ harĩa kĩanda. No ngĩthikĩrĩria andũ ũrĩa mararia, matiraria MP nĩ atravelaga, matiraria governor nĩ atravelaga, matiraria senator nĩ atravelaga, na andũ acio othe mathiaga. No ũngĩrora budget cia member of parliament nĩ ũgũkora matũmagĩra mbeca nyingĩ mũno thĩinĩ wa travel, no mũndũ ũrĩa wonekaga harĩa nĩ MCA. Koguo nĩ ngwenda kwĩra tũraimwo. Koguo MCA ahana ta mũndũ watiganĩirio na nĩwe ũkoragwo ũrĩ punching bag kũrĩ mũingĩ, na koguo MCA nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩrora tondũ no nevertheless no igua maĩ nĩ njĩkĩrĩte, nĩ njaigua ũhoro wa barabara ya Kĩambaci the same thĩinĩ wa budget, no mbeca icio ndĩrĩ nacio. Koguo the moment mbeca icio cioka, na rĩngĩ mbeca wonaga cioka harĩa mũico mweri wa April, tũtigĩtie mĩeri 2 kũhinga mwaka, rĩu tũracaga na ihenya mũno, ũkona absorption ndĩnekwo. So sometimes tũkĩ blame county, rĩmwe mbeca ikorwo ihingĩirwo na kũrĩa igũrũ. Koguo na njĩra nguhĩ ũrauga MCA ndarĩ kĩgĩna gĩake atĩ angĩthiĩ akaunti auge gabara gaka gathondekwo. Mbeca nĩ budget nĩ ũhetũkĩtie, no ndũrĩ na kĩgĩna. Wĩra niĩ nĩ hetũkĩtie budget, and we do timely budget by the wa gatandatũ every year. No nĩgetha wĩra ũrutĩke no nginya gũkorwo na mbeca thĩinĩ wake, nayo nĩ circular yaumire kwĩ control budget. Ndũngĩ spend mbeca ũtarĩ nacio, na nĩ ũndũ wa gũ control nyamũ ici ciretwo bedding bill, tondũ tene andũ maspendaga mbeca matarĩ nacio, ciaga gũka rĩ Nona ndũnarĩha mbeca icio, pending bill again iria tũra discuss thaa ici igatuĩka cia kũ emerge. Koguo gwitũ mbeca ũkona tũkariricerwo mbeca ta kwĩona guoko gũkũ ũgĩtagia na gũkũ ũguo, ũkona nĩkĩo iguaga andũ makiuga atĩrĩrĩ, wĩra ndũnarutwo no mbeca itinatũmĩ, tondũ mbeca cioka ciaririzwo haha mweri wa April, na twĩna mĩeri ya April, May, June, na mbeca cia thirikari ndũgĩspenda ciaku, no nginya ũgĩe na mĩtaratara. Koguo ũkona ndũna spend mbeca icio, ĩgakorwo nĩ ya overlap, ya overlap. Ningĩ no nginya mwĩke kĩndũ gĩtagwo supplementary budget, nĩgetha mbeca icio ũcicokie kĩ, nĩgetha wĩke supplementary budget. Bwana Ikua, no nginya budget ĩkorwo uploadĩtwo thĩinĩ wa IFMIS na nyamũ ĩno ĩngĩ mareta e-procurement. Nĩ ũndũ wa mĩgucanio ĩrĩa ĩrarĩ ho, nĩ mũrona kũrarĩ na e-procurement, president akauga no nginya mũthiĩ e-procurement, governors makarega, budget ici rĩu ciatuĩka uploaded, koguo tũtingĩka supplementary budget. Koguo ithuĩ twĩ handũ haceke, tũtingĩhota kũ-implement mĩradi ĩrĩa twĩkĩrĩte thĩinĩ wa budget. Nevertheless, kũrĩa gwitũ ndauga maĩ nĩ njĩkĩrĩte na nĩ tũrathiĩ na mbere na gũtambia maĩ ma Mawasco. Twagĩa mbia, kĩrĩa nĩ gwĩkĩrwo barabara icio nĩ igwĩkĩrwo ECD, no tũkũhota gwĩkĩra na ũnjĩtĩkĩrie ngwete ũhoro wa thibitarĩ harĩa Rũthaga, tondũ ndĩrona andũ makĩmĩikia mitandao. Onayo thĩinĩ wa budget twekĩrĩte mbeca, no ĩkĩgĩa na thĩna wa kĩndũ gĩtagwo bill of quantity. Bill of quantity nĩ BQ, ĩgoka ĩtarĩ ĩrĩa yagĩrĩire. Contractor akĩrwo no nginya ĩcoke nĩgetha ĩreviswo, nĩgetha arute wĩra rĩngĩ. Koguo nĩ tũndirĩte, no nĩ ĩgũgĩtuĩka ya gũthondekwo. Koguo ngakiuga ithuĩ ta MCA wĩra ũrĩa tũrutaga nĩ mũingĩ mũno, no rĩmwe tuonekaga ta ithuĩ tũtararuta wĩra, na koguo nĩ ngwenda gũtetera MCA hau, no maũndũ nĩ magũkĩagĩrĩra. So koguo no tũhote gũthiĩ 60 70 80 60 40%, tũngĩhota kuongerera own source revenue na mbeca ingĩ kuga nĩ irarehwo timely kuma national government, nĩ tũtige kũigĩrwo mbeca tũkarehagĩrwo ci cia mũico, na imwe ikaga gũka after at all. Ta example, ta ici ciĩtagwo cia donor fund, ũgakora nĩ twaheo nyamũ ĩtagwo na CDP, tũkerwo nĩ mirioni 200, no iria cirakinya nĩ mirioni 100. Koguo 100 rĩrĩ rĩaga gũka rĩ, ĩto nginya rĩkĩrenge development. Rĩu ũgakora mathĩna macio nĩ maingĩhĩte mũno. Nĩ ngatho, mheshimiwa. Mũnene wa Njũgũna, solution ya maũndũ maya, nĩgetha tondũ mothe moka wa 10 nĩ atĩ motungata wa njikũ ndarakorwo akĩmamũkĩra kũrĩa matũra-inĩ, nĩkĩ kĩagĩrĩire gũkorwo gĩgĩkwo pending bills ici inyihe, county ihote kũngania kĩgĩna kĩiganu kĩa mahũthĩro mao, own source of revenue, nĩgetha Wanjikũ amũkĩre motungata? Nĩkĩ kĩagĩrĩire gũkorwo gĩgĩkwo tũgĩthiĩ na mbere, tondũ nĩ kũrĩki tũrarĩkia? Ikua nĩ ngũgwetete ngauga twĩna thĩna mũingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ, na the whole structure ndikana ĩkwamba kũrisetwo nĩguo tũmenye maũndũ ũrĩa megũbangĩka na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ, tondũ tarĩu pending bill ici tũragweta rĩ, no twĩyũrie ciumaga kũ, na nĩ mismanagement ya mbeca cia mũingĩ, public money ĩgakorwo nĩ ĩramanĩjwo na njĩra ĩrĩa ĩtabatiĩ. Kũu nĩ kĩhumo kĩmwe. Number two, national government ĩna arrears na county ĩtamarĩkĩirie kũmarĩha kũmariricĩra mbeca ciao ci ciothe, makarirĩiria program na interest of course ya andũ arĩa makĩrĩ thirikari-inĩ, ĩgakorwo nĩ accumulate deficit kũrĩ ũtungata kũrĩ mũingĩ. Nĩ thabarĩ ndaihu mũno bũrũri ũyũ ĩbatiĩ gũthiĩ nĩguo tũkinyanĩrie kiwango kĩrĩa gĩbatiĩ. And on the same, nĩ tũkũgwetete ũhoro wa thabarĩ cia kuma nja, nĩ ngwenda gũcokia kaũndũ hanini gakoniĩ ũhoro ũcio, atĩ nĩ tũgũthiĩ benchmarking Tanzania, arĩa GDP yao nĩ ĩhana itũ ya 90s, ti ya thaa ici. Nĩ tũgũthiĩ benchmarking bũrũri wa Israel, a desert country, twĩna bũrũri wĩna bũthi ta ũyũ witũ wa Kenya. Ũguo nĩ ta kwananga tũrananga mbeca, kana nĩ our self interest citũmaga tũkorwo tũkiuma na mabũrũri ma nanja gũthiĩ gwĩka maũndũ marĩa me maitũ, na nĩ tũra violate katiba itũ, tondũ tũkwitũ tũtirakinyia threshold ya 30% ya development iria cibatiĩ gũkorwo ciũka bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, kana makĩria ya 30%. So ũtungata kũrĩ mũndũ wothe elected, kana ũtungata wa mũndũ wothe public office, nĩ twanjiei kwenda bũrũri ũyũ witũ, nĩ twanjiei gũ prioritize maũndũ marĩa maraguna mwananchi wa kawaida gũkĩra maũndũ marĩa maratũguna, tondũ ũrĩa ngugĩte atĩrĩrĩ, kĩgĩna kĩnene gitũ gĩthiaga kũrĩ recurrent, no gĩtithiaga kũrĩ development. Korwo twahota kwambambatĩria hanini, Wanjikũ ahota kuona mũingĩ, kuona ũtungata, na gĩkĩ kĩrehagwo gũkũ kũrĩ ithuĩ rĩ, kĩgĩna rĩ, onakĩo wakĩrora ũrĩa kĩreka, gũtirĩ ũndũ ũngĩona tangible uge atĩrĩrĩ, na by the way, thirikari harĩ mĩaka 5 rĩ yeka ũũ. Ta rĩu kũrĩa gwitũ Kĩnango Bungwĩre, bwana Ikua, twĩna bara kilomita Less than 20 km kuma rĩrĩa thĩna wombirwo, Kinangobu ĩ ng'ima ĩna less than 20 km of tarmac road, na no tũraria ũhoro wa development ya ũrĩa tũgwĩka wega, na nĩ tũgathomerwo budget ya 4 trillion. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, harĩ 4 trillion icio cia development rĩ, nĩ cigana cirakinyĩra gwitũ Kinangobu kana Nyandarua ĩ itũ cirateithia in terms of development? So ona icio ũraigua atĩ nĩ cireka development, nĩ tũrigagwo nginya ireka development mwena ũrĩkũ, tondũ tũtikinyagĩrwo nĩ maendeleo ũrĩa ithuĩ tũbatiĩ gũfeel harĩ budget ya 4 trillion or more. Nĩ ngatho mũno. Reke ngũhe sekondi 30 uge kiugo kĩa mũico, tondũ mathaa maitũ ndĩrona ta mainĩkĩrĩria. Bwana Ikua, nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa kamweke gaka. No ũndũ ũmwe nguga ũhoro ũkonainie na bũrũri ũyũ witũ, rekei twende bũrũri ũyũ witũ, rekei twĩhothe. Waheo nafasi ya gũtungata mũingĩ harĩ mĩaka ĩyo 5, rekei twĩhothe tũtungatĩre mũingĩ harĩ mĩaka ĩyo 5, tondũ nĩ kanya Ngai akoragwo akũhete ũkũrie gũkũ gwitũ. Ona ũngĩkua, mũthenya ũrĩa ũgakua ndũgatangathwo warĩ na bilioni cigana, ĩgatangathwo service to humanity rĩ, wakinyire kiwango kĩigana atĩa. Rekei tũtige gũkorwo tũkĩenda, na njokerie ngatho aikari a kũrĩa gwitũ Nyandarua. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũtungata na gwetha ũtungata ũgũkĩrũkia ũrĩa thaa ici kũrathiĩ na mbere, tondũ tũkĩrĩ macinani gwetha ũtungata wa rũciũ wa Kinangobu itũ. Nĩ ngatho. Ũcio etagwo mũnene wa Njũgũna, mũthathaũri wa mathabu, na nĩ agĩtũteithĩrĩria, na no tũrĩmwĩta rĩngĩ. Mheshimiwa ndagĩta, sekondi tu 30 uge ũhoro. Thank you. Na njambe njuge Kirimukoyo Water Project ĩyo yarĩ project ya national government, na koguo ĩyo ndĩrĩ docket-inĩ ya county government. Njuge nĩ njokagia ngatho kũrĩ andũ a Kirimukoyo nĩ kũhe kanya ndĩ maserve kwa tamu 2 kwa ihinda rĩrĩ, na njuge nĩ tũgĩthomete maũndũ maingĩ, tũkaruta mawĩra maingĩ, tũkagĩa na challenges nyingĩ, na tũkona kwĩna nginya potential nyingĩ mũno nginya thĩinĩ wa Mathĩra itũ. Na nĩkĩo niĩ bwana Ikua ngwenda kwĩra andũ a kũrĩa Mathĩra na andũ a Kirimukuyu, niĩ no ndĩrakiuga mwaka ũrĩa ũngĩ wa gĩthurano niĩ ngathiĩ kũmera mahe gĩtĩ kĩa mũmbunge, nĩgetha tũhote ku address those challenges na potential iria ciĩho thĩinĩ wa Mathĩra. Na nĩ njũĩ experience ĩrĩa andũ a Kirimukuyu mahete nĩ iganĩte ya gũtungata. Nĩ ngatho, nĩ ngatho. Nake ũcio agĩtwo Mheshimiwa Mũrĩithi ndagĩta kuma Kĩrĩmũkũyũ wanda, na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ arakiuga tũtikauga ũhoro wa wanda, nĩ agĩtuonia kũu kũngĩ. Ngatho cia mwanya igwĩkinye gũkũ. Kate Mũthoni, oya mwaro. Thank you, thank you Ikua. Na tondu mathaa nĩ mathirĩte, ngũkorwo ngĩhe ageni arĩa tuma nao mwena ũyũ kamweke o gakuga ũhoro o hamwe na gũkĩrĩkĩrĩria. Na ndona ndũmĩrĩri cianyu nyingĩ mũno, makĩria we wakiri ũkĩrwo kũrĩa Kasarani ũrore maũndũ, na ngũkũhe mweke tu uga ũhoro. Asanti sana. Njĩre andũ a Kasarani nĩ tũranyita mateta mao, especially andũ a kũrĩa Rwai. Marauga kuma rĩrĩa mathuranire matirĩ mekĩrĩrwo na inji ĩmwe ya rami nĩ county government ya Nairobi na national government. So barabara ciao ta rĩu kurĩte nĩ ithũkĩte mũno. Ũndũ ũcio ũngĩ wa mũico ndĩrenda kuga, IEBC nĩ ĩrehete andũ nĩgetha twĩyandĩkithie ta kura, no thĩna ũrĩa ũrokĩra, kura icio iraregister headquarters ya constituency. Constituency itũ nĩ nene mũno, ũgakoraga mũndũ wĩ mũico ũrĩa agĩũka headquarter aratũmĩra ciringi ta 1,000 kana 500. Rĩu tũrie IEBC nĩ ĩtware registration kũrĩa macinani, andũ mahote kwĩregistithia, nginya Gen Z ihote kwĩregistithia, tondũ mageuzi maya tũrenda matigũka na Twitter na TikTok na Facebook. Megũka na kwĩregistithia, tũthiĩ ground, tuge Ruto nĩ one term, tuge Sakaja nĩ one term, na tuge MP wa Kasarani nĩ one term, twambie kũmarutĩra wĩra kuma 2027. Thank you, thank you. Mwĩroreri, ũcio nĩ Boniface Nyamu, ũcio nĩ wakiri na oho nĩ mũndũ ũtaũkĩtwo nĩ maũndũ megiĩ ũteti. Ihinda-inĩ rĩrĩ ngũhe Joseph Ngware, ũrĩa nĩ MCA wa kũrĩa Molo Naikuru, mweke agĩkorwo agĩtũhe uge wake wa mũthia. Nĩ nguoya kanya gaka njokeria andũ a Moro ngatho nyingĩ mũno nĩ kũnjagũra MCA wao, na ndirikanie gavana witũ maobici ma Moro ma sub county nĩ maheire, na nĩ ngoretwo ndĩmwĩrĩte na ngamwandĩkĩra akorwo agĩka bidii aige mbeca cia gũthondeka maobici macio, nĩgetha mũraiya wa Moro akinyĩrwo nĩ services cikorwo ciĩ hakuhĩ. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno, na nĩ tũroria county government responsibility ĩrĩa mahetwo nĩ matindĩke, nĩgetha mũingĩ wa Moro ũkorwo wĩ wa gũkena. Na niĩ ndĩ ta MCA nĩ ngwenderea kũruta wĩra wakwa wa oversight, mende kana matiende, wĩra wakwa wa oversight no ngũkorwo ngĩũruta. Haya, thank you, thank you. Mwĩrore, nake ũcio nĩ Honorable Joseph Ngware Ng'ang'a, ũcio nake nĩ MCA wa kũrĩa Molo kaunti-inĩ ya Naikuru, na nĩwe ũrarĩ hau kabere mũnini wa speaker wa kaunti ĩyo ya Naikuru. Ihinda-inĩ rĩrĩ, mwĩroreri, hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, tũkamũcokeria ngatho inyuothe mũgĩkorwo mũgĩtwandĩkĩra na gũtũtũmĩra ndũmĩrĩri cianyu, na oho tũgacokeria ngatho arĩa othe magĩteithĩrĩria gũkinyanĩria ũmemerekia wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngoya mweke gũkwendithĩria mĩaraho mĩega. Mwĩroreri witũ, na oho ngakũririkania no tũrathiĩ na mbere gũkũngũĩra mĩaka 10 ya ceceni ya Inoro TV. Ngakwendithĩria mĩaraho mĩega. Njĩtagwo Kate Muthoni. Nĩ ngatho, Kate Muthoni. Na niĩ njĩtagwo Ikua wa Mboci, na itwagĩkorwo tũgĩtirithania wega kuma rĩrĩa cihandire thaa 5, na rĩu ndĩrakĩona nĩ thaa 7 cierekeire kũrũgama ceni, nĩgetha tũkorwo tũkĩmenyithio mohoro ma Inoro mĩaraho. Ngatho cia mwanya nĩwe woire kanya kau gũtwarana na ithuĩ, gũtwandĩkĩra ona kwaranĩria na andĩki aitũ a mohoro. Na ngũririkanie o mũthenya wa Thursday tũtigatiga kũmũrĩka marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa kaunti citũ, o ũguo Kate auga, tũgĩkũngũagĩra mĩaka 10 ya ũmemerekia mũkinyanĩru wa Inoro TV. Gĩa na wĩroreri mwega.